gutironekana ona mugikira So, hai mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Karibu sana. Twi Nakuru. Na waka. Good. Ndaigate goko Nakuru. Muciĩ kwa Monica Muthoni Muiruri niko tukire gucera na ndinoka ndi wiki tukire na Virginia tondra muri wira no nginya turute wa guthiururuka tuguthiurukanga kundu kuingi nitu andu ingi mena mathina na andu ingi maragerera moritu no tuona twambiririe na guku Nakuru na kuria kwina uhoro muritu muno makiria na mucii uyuire kieha tondu hindi ya umwe wanyu arwara na mwakua kana mwaga mbeca mweciria riu nginya muhande ta kumwirorera ni hakohe haritu na rimwe na rimwe ni wega kwamurana na Virginia karibu. Asante sana. Ndio kana Nakuru ni dokita December no ni tauni katura thingĩririkana na ũrĩa twarĩ gwake hota kũrehe thĩna ngiuga ndingĩririkana. Hĩndĩ mũkĩte mũrĩ ingĩ twĩtwo nĩ arĩ from UK tũgĩthiĩ kwao lakini Nakuru town ndaririkana ndũngĩrika nginya gacagi Freria nete Freria arĩ njuge Fresia kuna kitu kama hiyo Freria ngũciria koragwo harĩa ũtanaingĩra Nakuru biũ etiguo ndũkinyaga Nakuru biũ na ndikana nĩngirikanĩtie na bus kana cia haraihu twakinyire ũtukũ na twaumire ũtukũ twakinyire ũtukũ na the following day tukiuma ũtukũ that's good na guku nĩ ngũkuonagia guku nĩ ngĩte matũra tuingĩ no ko nditũĩ mũno ndiagĩte tũigana ona ndakena rĩu koguo tũgĩceria gũkũ na twagĩcera mũciĩ-inĩ wa mũtumia ũyũ ũkĩrĩ haha na ũguo ũramuona mwĩroreri mũtumia ũcio ena tũmaũndũ tũigana ũna tũrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũirĩtu wake na
ngwiciria nĩ tũgũgĩthikĩrĩria tũtarĩrio nĩkĩ kĩu akoretwo akĩgerera rĩrĩa arikaya na we nĩ ũĩ maita maingĩ kũingĩrana gũkũ macinani nĩ kũnditũhagĩra nĩ tondũ wa mũthiĩre na ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire twage gũkua wheelchair mbũge ndarahota gwĩtwara na wheelchair ici kũrĩa tũheanaga mũtinandirikania ĩni tondũ rĩrĩ ndĩna wheelchair tũngĩmũreheire nĩgetha movement ona gũtuĩka rĩu especially gwĩkĩrwo floor kĩrĩa no at least no ĩhũthĩke ona gũkũ nyũmba kũ-move no tũtikũmũrehera wheelchair nĩ ekũhona ĩni kĩrĩa hinya witũ wheelchair-inĩ na tuge nĩ ekũhona na ndegũbatara na wheelchair nĩ ekũigua wega rĩu koguo tũcerire gũkũ mũtumia ũrona haha arĩ na ruo no wage kuona ta ena ruo na ena ruo ũguo ũramuona muga nginya ndararia na kuma hau gũthiĩ point B no atwarirwo ndangĩuma hau etware toro ndangĩuma hau eke ũndũ o wothe na twakiuga na ithuĩ nĩ tũkwĩrehe gũkũ na Virginia no korwo schedule citũ ikoragwo ci ũgwati twaigua ũmũthĩ tũhinge maũndũ mothe rĩrĩa tũraiguire ikaya rĩake nĩ tũronire arĩ wega kwamba kũmũcerera na tondũ mũirĩtu wake nĩ agĩtũkaĩire na tũraigua biũ kĩrĩro kĩrĩa menakĩo nĩ tũgũbatara kwamba gũgĩthikĩrĩria na tugaga twĩna kesi nyingĩ mũno twĩnacio kũrĩa no harĩ kĩrĩro ũiguaga ũkoiga wambe ũgĩke atĩ ũgĩcugurikĩre na ndakiuga ndigũka ndĩ wiki tũke na mam na ngwĩci maũndũ maingĩ nĩ tũrĩgeragia tũgoka nawe mam nĩgetha nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha na koguo rĩu wonete mũtumia ta ũyũ ahana ũguo rĩ ena mĩaka igana 44 rĩu nĩ wakĩona nake Virginia wĩ 48 no mũtiganĩte na mĩaka ĩna ũguo nĩ kuga mũrĩ wa gĩ-season kĩmwe rĩu koguo nĩ mũruna ĩni rĩu Virginia ngwenda ũgeithanie nĩgetha tũtarĩrio thĩna ũrĩa mũtumia ũyũ aragerera na wambĩrĩirie ha na tuone ũrĩa tũngĩmũteithia tũngĩigua rũciũ nĩ ekũhota kũroka athiĩ Kenyatta rĩ the better tondũ twendaga twathiĩ handũ tũgatiga twacenjia tondũ twĩtĩkĩtie ithuĩ na eroreri aitũ atĩ twĩna hinya wa gũtiga twacenjia ũndũ na koguo eroreri aitũ mũtũthikĩrĩrie wega kahora nĩgetha tũmũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha tũtige tweheria maithori thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ tondũ he hĩndĩ ĩkinyaga Virginia ndwari nĩ aingĩra mũciĩ na korwo nĩ ũthikagĩrĩria gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ndwari na cira tondũ nĩcio ninaga mbia mũciĩ ũkahara na rĩu kũrĩa Nairobi tugaga ũkũhara ũcoke gĩcagi gũkũ ũkũhara ũthiĩ kũ na wĩ gĩcagi ithuĩ ndũgũkĩona rĩu koguo no tũmarescue-ire ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia mamu ngwenda wambe ũhoe tondũ rũgendo ruothe andũ mangiumagara na Ngai nĩ makinyaga mbere ya hoe nĩ kwamba gũcokeria mwĩroreri witũ ngatho nĩ tondũ nĩ tũtwarĩte na inyuĩ rũgendo rũraihu nĩ mũtuĩkĩte a gũtũnyitĩrĩra na mũgatuĩka a gũtũthikagĩrĩria hĩndĩ ciothe twamũkaĩra rĩrĩa kwĩna thĩna na rĩrĩa twĩna gĩkeno mũkoragwo mwĩ hamwe na ithuĩ koguo Ngai amũrathime mũno ningĩ njarie ciugo igĩrĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ nĩ ngũkena tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũgũcera kwĩ bamĩrĩ na tũgakora kwĩna nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkaga gũcera tũgakora kwĩna thayũ no mũciĩ wa ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa ũmwe witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ njĩraga Virginia Wangari TV nĩ ndĩmeraga atĩ ti kawaida gũkĩra no gũkĩra ũkaigua wĩna hinya wa mwĩrĩ ti kawaida gũkĩra ũkaruta njũtĩ ciaku tondũ tũngĩrora this madam nĩ mũtumia mũnini no aigua na ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ amũhete riri wa mwĩrĩ tondũ ona mũndũ mwĩroreri ũngĩmũrora ndangĩmenya maũndũ marĩa arahĩtũkĩra no hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria reke ũhũthagĩre kanua gaku kũthaitha Ngai kĩhũthagĩre kanua gaku kũinĩra Ngai hũthagĩra kanua gaku kwaria maũndũ marĩa mega nĩ tondũ my sister thaa ici angĩenda kwaria ndarahota ona angĩenda kũina angĩhota gũthiĩ Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ tuoka mbere-inĩ yaku nĩ twakũgatha nĩ twagũcokeria ngatho baba tondũ nĩ ũtwendete mwathani Ngai witũ tũtikuoya maũndũ tarĩ kawaida mwathani no nĩ twakũgatha nĩ tondũ ũrĩa tũkĩrire kĩroko ona ũrĩa mwathani Ngai witũ tũhotire gwĩtwara na twekinyia nginya kũrĩa tũrĩ mwathani thengio nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrahota kwaria baba nĩgetha Ngai witũ tũmĩrĩrie mwana wa ithe witũ Mary atĩ tũmwĩre nĩ kũrĩ Ngai baba witũ waneka maũndũ manene tũrĩ itũra rĩrĩ rĩa Nakuru Ngai awa mũthingu kũrĩ ũmwe witũ arĩa manyitĩtwo nĩ kĩeha Ngai
nĩ ndĩrakena Mwathani tondũ rĩrĩa wakinyire ona itũũra Mũthamaki Ngai witũ ũgĩkora andũ makĩrĩra Ngai, nĩ waiguire kĩeha Mwathani ona ũgĩita maithori. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũretĩkia atĩ nyũmba ĩno kwĩna wĩtĩkio atĩ Mũthamaki mwarĩ wa ithe witũ nĩ ekuona. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ twagũkaitha na twagũthaitha na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa platform ĩno watũheire Ngai, nĩgetha twaragie na andũ na nĩgetha tuonagie andũ hinya na ũhoti waku Ngai. Twagũthaitha ithe wa roho maitũ Mwathani, o ũmwe gũtwĩrorera Ngai wa kĩrĩkanĩro, acũthĩrĩria Mĩrĩ Mwathani, acoke acũthĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arahota kwĩkĩra maũndũ, o mũthingu matuĩke a kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ tondũ gĩkeno gitũ Mwathani nĩ mwarĩ wa ithe witũ ahone, nĩgetha ciana ciake icokwo nĩ thayũ Ngai, ona icokwo nĩ gĩkeno Ngai. Nĩ ndĩragatha nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũthiĩte na Mĩrĩ Mwathani, atĩ ona ũmũthĩ ona atekwaria baba nĩ arona Ngai, o mũthingu nĩ ndagũcokeria ngatho, ona nĩ aratũrora na akana ta araigua ũrĩa tũrauga Ngai. Nĩ ndakũgatha nĩ tondũ we wĩ mwega baba. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩ twamwĩtĩria appetite Ngai, magũrũ maya make Mwathani nĩ mekũgĩa na hinya nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. O mũthingu ndungata ĩno Jehova ũromĩiguĩra tha tondũ we wĩ tha nyingĩ Ngai. Nĩ tũkũnyiha mũno twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ tũkũnyiha mũno nĩ tondũ wa indo iria ũtũhete Ngai. Mĩrĩ angĩenda gũthiĩ gũthũkũma ndarĩ Ngai, ona ndangĩhota gũthũkũma Jehova. Arĩa othe marathũkũma Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona arĩa ũrĩ na ikũmi rĩake na kĩbaũ Ngai, matikaime mwarĩ wa ithe witũ Ngai, tondũ we nĩwe ũmahete opportunity ĩyo ya gũthũkũma ona kũgĩa na kĩndũ mũhuko. Nĩ twakũgatha Ngai, nĩ twagũtĩĩa Ngai, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Thengio nĩ rũgendo rwega tũkire, ona tũkiumagara nĩ njũĩ we hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Amen. So koguo muthenya wa muthi tukiri guku nigetha one nĩ njũĩ mũciĩ ũrĩ na kĩeha na ndikwenda tũrĩre, ngwenda twĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ kwagĩrĩire, na njugaga Ngai angĩgakinya ihinda rĩa ũndũ akĩenda rĩkinya mũthia, ndariri nĩ cionekanaga. Angĩkorwo nĩ tũronire ihinda rĩa twĩna schedule ciothe iria tũrarĩ nacio, tũrona tũkirĩti mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ kĩhonia nĩ gĩkuonekana, mbeca nĩ ikuonekana na nja nĩ ikuonekana. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na Ngai no tũhe mbeca nĩgetha tũtware mũtumia ũyũ thibitarĩ, na oho no tũhoe ũhonio. Ngai angĩenda tũhoe ũhonio mũno gũkĩra mbeca, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhonio, na we ndarabatara mbeca, ndarabatara ndawa, ndarabatara thibitarĩ, ndarabatara ndagĩtarĩ, arabatara tu gũ-provide ũhonio. Na tondũ mũirĩtu wa mũtumia ũyũ haha nĩ njũĩ wĩna ũritũ wa ngoro, no nĩ tũgũkwĩhoya tũgĩtĩkĩre tũgũtũtarĩria na ũtwĩre harĩa mamu thĩna wambĩrĩirie nginya harĩa akinyĩte thaa ici, na no gakacibu gwetherwo nĩgetha kana gacaviet nĩgakwĩhura na itho. Ndũkamake, njugaga maithori nĩ mega nĩ tondũ kũrĩra gũkoragwo kwĩ ndawa, nĩ ũhiraga. Kũrĩra kuonanagia ndũrĩ okay, ũguo nĩ ũbataraga kũrĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere na kũhĩrwo, na nĩgetha mwega kacibu nĩgetha angĩbatara kũrĩra nĩ egwĩka guo nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũngĩona ũkĩrĩra kwĩna ũhotani. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro gĩa gĩkeno tondũ nĩ njũĩ ũhotani nĩ ũkuonekana, nake Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩkinyaga ta rĩrĩ, ithuĩ tuonete maingĩ na Virginia na tũkona Ngai agĩka ũndũ. Rĩu koguo na gũkũ nĩtũramenya no egũka na eke ũndũ, na ũhotani no ũkuonekana, na Ngai atigwo arĩ o Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩka no aramenya, ti atĩ ndoĩ mũciĩ ũyũ nĩ mũrabatara ũhonio, nĩoĩ. Ti atĩ ndoĩ mũciĩ ũyũ nĩ mũndĩrĩinĩtwo mbeca nĩ ũndũ wa ndwari ya mamu, no ningĩ ũcio tiguo mũico, tondũ Ngai, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai ndakinyaga mũico. Ithuĩ nĩ tũkinyaga mũico no we ndakinyaga mũico. Rĩu koguo tũtikae kũmaka kana kũgirĩka. Ngwendaga gũpini namba ĩno haha nĩgetha ikare haha, na nĩgetha tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkorwo twĩ sawa. So mwarĩ wa ithe witũ no ũkĩananĩire kidogo, wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ ũhote kũmĩrĩria arĩa angĩ. Nĩ njũĩ ti othe mangĩtĩkĩra kwaria haha nĩ ũrĩa ngoro ciao cinamĩte, no wetwo nĩ ũkũhota rĩ. Twĩre wĩtagwo atĩa na
tutaririo na kuria turi itura riri tutiwe ritagwo atia nigetha tukambiriria hau. Njĩtagwo Monica Muthoni Mũirũrĩ. Ũyũ nĩ mamu witũ, nini nĩ first born. Tũkoragwo tũrĩ airĩtu erĩ tu, twaciarĩtwo tũrĩ atatũ, kabratha gaitũ gagĩ-pass, tũgĩtigwo tũrĩ airĩtu erĩ. Gũkũ nĩkuo njikaraga niĩ, gwĩtagwo Ngata Bridge. Ngata Bridge. Ũngiuma na Nakuru taũni ũkuga wĩigue Ngata Bridge, handũ hetagwo Arab Chumo Center. Ũguo twĩ itũra rĩa Ngata Bridge na watwĩra ũyũ nĩ mamu. Ta twĩre mamu nĩ atũrĩte na thĩna kana thĩna ũramũnyitire rĩ? Thĩna ũyũ wamwambirie early last year, kĩndũ February hau, no agakoretwo agĩthiĩ thibitarĩ, tũkamũtwara thibitarĩ agathondekwo a different disease maybe ingiuga, tondũ nĩ athiaga akaheo ndawa, tũkerwo tũinũke. February ĩyo twamũtwarire maita merĩ, tũkĩrwo tũinũke, no hĩndĩ ĩyo ahanĩte ta mwena ũmwe nĩguo wamũturaga. Ambĩrĩirie gũ complain nĩkĩ kĩramũthĩnia nĩgetha mũciĩ kũmũtwara thibitarĩ? Ambirie kuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe na ho mũmero, akaremwo kũmeria kĩndũ, nginya kũndũ atarĩaga hĩndĩ ĩyo. Atwarwo thibitarĩ tũkĩrwo nĩ ta kĩrĩa infection ĩ throat-inĩ, akĩheo ndawa na akĩinũka. No kuma February nginya kĩndũ August nĩ arakoretwo akĩruta o wĩra wake, ahacũri mwena ũyũ wa o Nakuru ĩno mwena wa Langalanga. Nĩ business tu no kawĩra ka kũmũ maintain. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ August akĩigua ũru mũno, tũkĩmũcokia thibitarĩ, nginya kũndũ ahanire rĩu ta ndararia na ndangĩrĩa bado. Twamũcokia thibitarĩ makiuga no infection ĩyo ĩramũgia, na mũtwe rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ahanĩte kanua ta karahana ta karathi mwena. Akĩheo ndawa bado ningĩ, tũkĩcoka mũciĩ na agĩikara nginya kĩndũ mweri wa ikũmi. Mweri wa ikũmi nĩho rĩu ahanire rĩu gũthiĩ thibitarĩ like every week tũgacaria mbeca tũkamũne agathiĩ thibitarĩ. Nginya mweri wa December-inĩ nĩho ahanire rĩu ta mũrimũ ũcio rĩu weumĩria, tondũ nĩ twamũtwarire thibitarĩ ya medical, akĩthimwo mũmero, akĩrwo ndarĩ na thĩna mũmero, no ahanĩte nginya rũrĩmĩ tarĩ rũimbu, tondũ ndaragia wega, aragia agĩtondoiraga. Rĩu January nĩrĩo ahũrĩire thimũ ye mwenyewe, akĩnjĩra nĩ araigua ũru ndĩmũtũmĩre 2,500 athiĩ agũre ndawa. Ngĩmwĩra tondũ mũrimũ ũcio rĩu nĩ ũtũrĩte mbeca nyingĩ na tũtirĩ tũramenya nĩkĩ kĩũru rĩ, na rĩu tũtingĩhota kuga nĩkĩ kĩũru ithuĩ, tondũ ndagĩtarĩ augĩte atĩ no infection. Tũkĩmũcokia thibitarĩ, anjĩtia 1,500 ndiamũtũmĩire, ndathire niĩ mwenyewe ngĩmũtwara thibitarĩ. Ndamũtwara thibitarĩ magĩtwĩra atĩ nĩ akwenda kũhũrwo mbica ya throat nĩguo yonekane kana ĩna thĩna. Mbica ĩyo ya throat twarĩhagio 6,000 na ithuĩ tũtiarĩ nacio hĩndĩ ĩyo. Koguo tũkĩambia gũikara ũguo, akĩheo ndawa cia ruo, tũgĩikara tũmwĩroreire tondũ tũtiakĩrĩ na 6,000 kahinda kau. Twaikara rĩu kĩndũ mwaka ũyũ rĩu February nĩrĩo arahotirwo biũ, arĩ February. Arĩ February kĩndũ tarĩki 2 na kũu nĩkuo twamũtwarire thibitarĩ, rĩu erigĩtwo atekwĩhota na atakwaria na atakũhota ona kũrĩa kĩndũ, tondũ akoretwo akĩnyua ndawa icio cia infection no itiramũteithia. Twamũtwara medical tũkĩrwo na ihenya tũmũhũrithie CT scan, na tũgĩcangacanga mbeca ũguo kũrĩ arata, na tũkĩmanĩnji kũmũhũrithia mbica ĩyo ya CT scan, nĩyo ĩyo ngũnĩire. Ndamĩona. Tũkĩmũhũrithia mbica ĩno ya CT scan. Ĩno nĩ report ti mbica, njĩtirie report nĩgetha tondũ mbica ona twarora tũtirĩ ndagĩtarĩ, no twĩna report ya mbica ĩyo rĩ, nĩ ĩroiga ũrĩa mbica ĩhana. Ĩno ahũrĩirwo kĩrĩa Nakuru level 5.
hospital. Okay. Hau niho twerirwo ena brain tumor. Brain tumor. Ndukamake. Ithe twerirwo ena brain tumor rĩ, nĩ twamakire mũno na my sister tondũ tũkoragwo ithuĩ na my sister nake ndarĩ wĩra stable na ndirĩ na wĩra stable. Na nĩ inyuĩ mwĩhoketwo. Na nĩ ithuĩ twĩhoketwo. In fact niĩ ndĩrendagia nguo gũthiĩ o ũguo thoko. My sister nake akoragwo andĩkĩtwo kwa mũndũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ twagĩcanganyikĩrwo tũkũmwĩka atĩa tondũ ndagĩtarĩ atwĩrire twĩke na ihenya tondũ brain tumor ĩyo yarĩ mild na yahitajikaga ĩkwo surgery o na ihenya. Rĩu niĩ na my sister tũgĩcoka na mũciĩ. Mũndũ twahũrĩire wa mbere nĩ my uncle. Nĩwe twakaĩire tondũ tũtiarĩ na mũndũ ũngĩ wa gũkaĩra. My uncle nake twamwĩra rĩ, akiuga Ngai nĩagwĩka ũndũ. Rĩu tũgĩgĩikara ũguo tũkirĩte tondũ onao matiakĩrĩ na mbeca. Twamũcokia thibitarĩ nĩ kwĩhĩrwo mũno tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo February arĩ February ĩyo rĩ, anyitĩkire ndahotaga kũrĩa, ndarahota kwaria, ndareka ũndũ, kĩoro agethiĩra. Rĩu niĩ nĩ ndĩreheaga hinya. Pole. Ngoya mami witũ niĩ ngamũthambia. Ngamũthambia ngamũhũrĩra nguo ciake tondũ rĩu nĩtuonire ndangĩhota gũikara wiki. Na tondũ gwake nĩ kũraihu na gwakwa ngĩmuoya tũgĩikara nake gwakwa. Rĩu ngoretwo ngĩmũtungatĩra gũkũ. Arata akwa amwe makanjigua tha makandehera pampers. Rĩu ona kĩrĩa kĩrahotaga mũno nĩ atĩ mamu nginya ndarahota kũrĩa. Ngageria arĩe kĩndũ akaremwo biũ. Rĩu ndĩramuoyaga ngamũtwara kĩoro na ngamũcokia. Rĩu ona hau okire, njokire ndĩmũnyitĩrĩire. Mamu nĩarakũigua no ndangĩhota kwaria. Ona ngĩrĩra rĩmwe ngĩmũtungatĩra nĩarĩraga kana akanjĩra akanjĩka ũũ tu. Rĩu twamũcokia thibitarĩ, nĩtũramũcoketie thibitarĩ ehĩirwo mũno. Tũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ tũtirĩ na tha, matingĩmuoya na matingĩmũ-admit tũtamũhũrithĩtie mbica ĩngĩ ĩtagwo MRI. Ndoria ndagĩtarĩ MRI mbica ĩyo nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra nĩ 18,000. Niĩ ndambirie kũrĩra hau. Tondũ ngoretwo itarĩ wĩra. Rĩu ngĩmũrora tondũ ona January ĩyo yothe ndarathiaga wĩra no nĩ ndathiaga kũmũrora ngamũrugĩra. Rĩrĩa ndonire nĩehĩrwo mũno ngĩmũrehe mũciĩ gwakwa rĩu. Rĩu ndikoretwo ndĩ wĩra. Rĩu nĩ mũrata mwega agoka, my sister ona kĩndũ agandehera tũkamũrugĩra. He ndawa andĩkĩirwo anyue hĩndĩ ĩyo twamũcokia January. Ndawa icio tũracigũraga 8,000 ciarĩ cia mweri ũmwe. Ndawa icio ona nĩ arata ndathire ngĩkaĩra. Mũrata ũmwe akĩngũrĩra cia 2,000. Ngĩmenya mamu nĩekũnyua narĩ wiki ĩmwe. Ningĩ wiki ya kerĩ ngĩremererwo biũ. Na ndawa icio nĩ iramũteithagia kũnyihanyihia symptoms icio.
wiki ya gatatũ ngĩona mũrata ũngĩ akĩngũrĩra ningĩ cia 2,000. Rĩu arakoretwo akĩnyua icio. Ndagĩtarĩ anjĩra ndikamũhe ndawa icio tondũ ndararĩa na nĩ ndawa strong mũno. Rĩu anjĩra gũtirĩ na otherwise no anyire mbeca icio 18,000 ahũrwo mbica ĩyo ya MRI. Nĩguo rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ahe go ahead ya ũrĩa angĩrutwo nyamũ ĩyo. Virginia. Moto inyagereria garashito ikainama twashothereria korewe garashito iragikena Jehova totithagia tugotuaga wĩngai rekei Ngai atwo Ngai rekei Ngai atwo Ngai tuge rekei Ngai atwo Ngai rekei Ngai atwo Ngai rekei Ngai atwo Ngai rekei Ngai atwo Ngai ndũrĩ na gĩkeno ũiyũirwo nĩ kĩeha ũgũkĩra rũthingo harĩria Jesũ ndũrĩ na gĩkeno ũiyũirwo nĩ kĩeha harĩria Jesũ harĩria Jesũ harĩria Jesũ mũteithũri-kũna na gũtirĩ mũrata ũngĩ take harĩria Jesũ wiki nĩ ũrwarĩte mũno kona togũthira ũgũkĩra rũthingo harĩria Jesũ nĩ ũrwarĩte mũno kona togũthira harĩria Jesũ wiki. Jesũ nĩ ahotana na nĩ ekũhotana. Amen. Rĩu koguo rĩ nani nĩ ũguo nĩguo gũgĩikaire na nĩ wega mũndũ akamenya hĩndĩ ĩrĩa ũrahota kuona 2,000 cia gwĩka kaũndũ kũrĩ mũndũ ũngĩ harĩ we 2,000 nĩ kĩndũ kĩnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndwari yaingĩra 2,000 icio igĩrĩ ikoragwo ihana thahabu, tondũ ũhũthagĩra mbia ciaku ũgakorwo nginya 1,000 nginya 100 rĩu ũngĩtio nĩ mũrigo ũmwe mũritũ mũno. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Na niĩ Virginia ngĩũka gũkũ rĩciria rĩakwa riuma rĩmwe mũtumia ũyũ ambe atwarwo Kenyatta na ndoiga Kenyatta tondũ kũrĩa nĩ ekũhota gwĩkwo MRI thĩinĩ wa kwĩna kũndũ kũingĩ kwa gwĩkwo MRI nĩgetha rĩrĩ ambe akome tondũ rĩu rĩ haha rĩ ũyũ nĩ mwarĩ ndaigua nginya ũhoro wĩgiĩ kũmũthambia na kĩ nona mũndũ ũtamenyerete reke ngwĩre nĩ akohe aritũ tondũ nĩ ndirĩte na andũ aingĩ mahana ũguo, na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa atungata mũciari waku he maũndũ mangĩ kũmwĩka nĩ ũiguaga ngoro yaku inamĩte mũno. Na ngeciria angĩthiĩ akome Kenyatta gũkorwo niĩ nĩ ngũ-host ũrĩa ũrĩmuonaga rĩ kana ũrĩa ũgũka nake Nairobi nĩ ngwĩtĩkĩra kũmũ-host. Nĩ ngwarĩ na mũtumia wakwa tũmũ-host nĩgetha amũng'etagie mũthenya nginya tũtigĩrĩre nĩ ahona, tondũ athiĩ Kenyatta na ekoya MRI ndĩna ma nĩ raithi mũno gũkorwo akĩigua wega. Brain tumor ĩyo rĩ matirĩ maramenya kana nĩ cancerous, ũguo no nginya ekwo
ndiũ ũrĩa gũthiaga no ndagĩtarĩ nĩ makĩũĩ nĩ egũkĩrorwo nĩgetha rũrwo kana nĩ cancerous. Tũkũhoya Ngai ĩkorwo ti cancerous tondũ tumor nĩ ĩkĩrutagwo na mũndũ akahona. Rĩu nĩ merĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ process ĩngĩrĩa tũbeca na ndakĩmũria maranjĩra NHIF ndĩarĩhagwo. Rĩu koguo makĩrwo no nginya marĩhe mambe mamĩrĩhe ĩcoke ĩgũtuĩka active thĩinĩ wa thikũ 60. No rĩu rĩ thikũ icio 60 rĩ tũtigũkiuga nĩ egũikara days itigarĩte thikũ ta cigana sister? 35 days. Itigarĩte thikũ 35. Thikũ icio 35 ciahota kũmachua kũu, ũguo no twende akorwo kũu cimachue kũu. No rĩu rĩ tũtingĩmũtwara tũtarĩ mbeca, na nĩkĩo Virginia ngũ-suggestaga no tũharĩrie tũkorwo at least na 200,000 tũigĩte handũ, tondũ ndagĩtarĩ akĩmera nĩ aramerire nĩ process ĩngĩrĩa mbeca. Na tondũ NHIF nĩ kũmachua rĩ handũ ha athĩnĩkĩre gũgũtũ ta rĩu mũraiga agĩũka nĩ aragia. Nĩ ũngĩaiguire ũrĩa arauga no ta thaa ici ndangĩaria onake. Ũguo nĩ kuga arathiĩ atuĩkĩte worse. Ũguo the more mũraikara nake haha the more aratuĩka worse. Tondũ ona hau kĩanjĩrĩria bado nĩ ũngĩramũtwarire kĩoro no rĩu ndangĩhota. Rĩu koguo nĩ mũgũbataire nginya diaper na tũinoka nacio. Rĩu nĩcio hangaga kũrĩa ũratangũrĩra 2 mũthenya ũgatuka. Okay, ti ũhoro. Rĩu koguo Virginia nĩ ngwenda twethe ngiri onokorwo nĩ 200 tũikare nacio standby. Kũngĩhotekeka na rĩu ũmenye nginya mũkuĩre wake. Rĩu ona tũngĩaga kũmũkua na ngari tũtingĩhota kũmũkua. Ũguo no oimire na ambulance gũkũ gũthiĩ Nairobi tondũ mũkuĩre wake nĩ no nginya ũmũhandle na care. Tondũ ũguo hana ndangĩhota gũkuĩra kana nginya ena ruo kana ndarĩ ruo tondũ ndarahota kwaria. Na no igua nĩ araigua no ndangĩhota kwaria. Tũtiũĩ processing ĩyo kana maũndũ marathiĩ matuĩkĩte worse. Ndagĩtarĩ erwo ndararia araigire ndagabocwo ndawa tiguo ndakaheo ndawa. Na we nĩ ũĩ mwĩrĩ wĩkĩragwo hinya nĩ irio kĩndũ kĩa mbere. Na rĩu ningĩ kwaga kũnyua ndawa nĩ kuga aratuĩka worse na araga gũcinyua tondũ ndararia. Ũguo mũtumia ũyũ haha nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Rĩu koguo ngwenda mwĩtĩkĩre eroreri aitũ tũrute ciringi 200,000 icio cikare standby nĩgetha twathiĩ Kenyatta rĩ twambe of course Kenyatta matitagia deposit no ambe admitwo no nĩ makĩũragia mũndũ mweharĩirie na mbia cigana ambe admitwo rĩ eko scan ya MRI athiĩkwo yonanie na tũmenye exactly kana tumor ĩyo nĩ cancerous. No atige gũikara gũkũ tondũ rĩu kũrĩa nĩ kwega nĩ kũheo irio na mĩbaibũ. Gũkũ mũtihota kũmũhe irio na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Rĩu merwo matikamũhe no mamũrekire ikare ũguo atekũrĩa. Virginia ona ũtarĩ mũrwaru ndũngĩikara ũtekũrĩa. Rĩu ndĩenda imagine mũndũ. Na thaa ici na thikũ 3 atarĩ arĩa kĩndũ. Thikũ 3 atarĩ arĩa. Agarĩ kũmũhe ndameria. Okay. Koguo rĩ na ndĩrona nyamũ yake kũratuĩka nĩ mild. Nĩ nyamũ gwati mũno tondũ ĩratuĩka nĩ ya 5.9 cm by 4.8 cm. Na no menye rĩu nyamũ ta ĩyo ĩthiaga ĩgĩkũraga o ũrĩa araikara atekũrigitwo. Rĩu koguo rĩ ngwĩkĩra namba ya ĩrĩa kũhũthĩka nĩ yake ĩtagwo Monica Muthoni Muiruri nĩguo. Monica Muthoni Muiruri namba nĩ 0706 82 33 18 0706 82 33 18. Kĩrĩa Ngai egũkũhotithia gĩgũteithia mũtumia ũyũ at least ahote gũtwarwo Kenyatta nĩgetha rĩrĩ reke ikare na kũu ũrĩa nake ũkuonekana gũka kũmũikaria nĩ tũkũmũhost gwitũ nginya gũtigĩrĩra nĩ atuĩka stable na nĩgetha ahone tondũ niĩ nĩnjũĩ nĩ ekũhona. Tumor itikoragwo na issue nene, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ ĩngĩtuĩka cancerous na tũkũhoya Ngai ti cancerous. Na andũ a Ngai mwĩtĩkĩre ona kũhoera mũtumia ũyũ wĩgetagwo etagwo Mary Wangui mũkuha. No rĩu namba ĩrĩa tũkũhũthĩra haha nĩ ya mũirĩtu wake nĩgetha ũngĩbatara kwaria ũhũre namba ĩyo nĩ ũkwaria nginya na mũirĩtu wake na nĩ tũgũikara tũkĩmũ-update-aga ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na ona no Ngai Virginia tũgĩũkire rĩrĩ mũtumia weko ndararĩa rĩ ndarĩte thikũ 3 rĩ kweli wĩna ndwari na ndũrarĩa mwĩrĩ atakĩrĩ na hinya. Rĩu koguo ona kuga nĩ tũmũrute gũkũ no arutirwo gũkũ na ambulance.
Uguo nĩ tũkũrora nĩ ambulance irĩkũ cirĩ area ikomboragwo na nĩgetha kũngĩhotekeka twarwo Kenyatta or even tomorrow it is possible. Nĩ kũndũmĩra 5,000. Thengiũ mũno makĩria, thengiũ mũno mũno. Rĩu koguo thimũ ĩno nĩyo tũkũhũthĩra na thengiũ kũrĩ arĩa mambĩrĩria gũtũma. Rĩu Kĩnyua ndona nĩ wanjikĩria 3,000. Susan Indo mũno wanjikĩria ciringi 250. Teresia Maina ciringi 200. Kũrĩ Waikia 1,000. Kũrĩ Waikia 480 ũretwo Joyce Wambua. Kũrĩ Frisia Wanjiku aikia ciringi 5,000. God bless you so much. Mary Jerry no aikia ciringi 200. Na rĩu ũguo Caroline Cyrus nĩ aikia ciringi 100. Icio gũtena ciringi 7,000 hamwe na cia Virginia icio gũtũma ciringi 12,000. Ithe ndũkuona 200 cikũigana oro rĩu nĩgetha kũngĩhotekeka rũciũ arokio Kenyatta. Tondũ rĩrĩ no imagine Virginia ũgĩikara na mamu wanyu nĩ ũrona nĩ aragirĩka, ndangĩhota gũkorwo nĩ araigua ruo, ndararĩa, it is so painful. No Ngai nĩ mwehokeku. Catherine Mbũrũ no atũikĩria 1,000, Ngai witũ akũrathime. Margaret Mũgo no atũikĩria 2,800. Na icio ũguo twĩ 14,000 hamwe na icio cigoka 19,000. Niĩ nĩ njũĩ 2,000 icio 200 nĩ ikuonekana tondũ Ngai witũ nĩ mwehokeku na tũtingĩenda mũtumia no menyereke ngwĩre. Mũtumia no aikare haha rĩngĩ agecokagia ngoro-inĩ tondũ nĩ arona mwarĩ ndaramũcugurikĩra. Mwarĩ nake ararigwo ngũthiĩ gwetha mbeca kũ, ngũciruta kwĩyũ. Thank God atĩ ona mĩtambo ĩno ya online nĩ ĩrokire, atĩ nĩ ĩroka ĩka rescue mũtumia ta ũyũ. Tondũ rĩu merwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ aga kũrĩa, mera ndagĩtarĩ mena mũtikamũringĩrĩrie ndawa. Rĩu mwĩke atĩa nake? Gĩtigwo nĩ mũkũmwĩrorera mũramwĩrorera akĩhinyĩrĩrĩka na ndũngĩtĩkĩra kuona mamu wanyu akĩhinyĩrĩrĩka. Rĩu koguo andũ a Ngai mwĩtĩkĩre gũtũhe mbeca tũtware mũtumia ũyũ tũtige nĩ arigitwo na Virginia ministry ĩno tũkũruta nawe. Rĩu ndũrĩ na choice tũkũruta nawe tondũ rĩrĩ kũmwe rĩu ta gũkũ mũndũ athiĩ nyitĩka rĩ nĩ ũkoerera na nĩgetha ũgĩtũnyitĩre nginya na mahoya. Grace Maina no atũhe ciringi 50. God bless you so much. Emma Macharia ciringi 100. God bless you so much. Namba ya thimũ nĩ 0706 823318. Na tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ maratwĩrorera haha mena aciari ao megũkũ angĩ mataraigua wega. Ĩno nĩ mbegũ kũhanda kũrĩ mũciari waku nĩgetha ndakanarware. Nĩ tondũ maũndũ mamwe twĩkaga makoragwo makĩrĩhwo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari ta ũyũ ekũgirĩka haha ti gĩkeno kwĩ mũndũ o wothe. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciari wake, ona we wĩ diaspora mũciari waku egũkũ. Na no wende kũhanda mbegũ ĩngĩgirĩrĩria ndwari kũrĩ mamu wanyu. Ĩtĩkĩra tũkũrũgama na mũtumia ũyũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0706 823318. 0706 823318 ĩkũruta Monica Muthoni Muiruri na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nĩ mũrazi thank you ciringi 150 nĩ coka. God bless you so much. Lucy Kamau 500. God bless you so much. Mary Muhindi 500. May God bless you so much. Thank you. Ngai witũ mũrathime inyuĩ mũrerutĩra na niĩ nĩ njũĩ mbeca icio nĩ ikũigana ciringi 200 nĩ njũĩ nĩ cikũigana tondũ Ngai witũ nĩ mwehokeku. Haha hena andũ mangĩtũhe nginya 10,000, kwĩna andũ mangĩtũhe nginya 20,000, kwĩna mũndũ ũngĩtũhe 50,000 aririkana tũraria ũhoro wa mũciari. Mũciari ũyũ ana airĩtu erĩ, airĩtu aya matirĩ wĩra naigua arendagia tũkuo, ndangĩhota gũthiĩ kwendia tũkuo tũu, naigua nginya diaper arategemea mũndũ ũngĩhota kũmũ-support amũgũrĩre. Rĩu koguo Ngai witũ mũrathime inyuĩ atũma na ndona andũ nĩ merutĩire na njĩra nene mũno makĩria na nĩ mũraciona igana nĩ egũtũma nyingĩ ona arĩhwo. Bernard Muiruri ciringi 500 nĩ cioka. David Mamika 200. God bless you so much. Phyllis Getagia 150. God bless you so much. Mary Wambui 200. God bless you so much. Esther Ng'ang'a ciringi 5,000. Ngai witũ akũrathime. Regina Wambua 200. God bless you so much. Arĩ othe maratũma Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thaa icio gũtwĩna ciringi 22,000 hamwe na cia Virginia ciringi 27,000. Joyce Karanja nĩ atũma ciringi 1,000. Ciringi 300 kuma kũrĩ Macĩmbũrũ. Ciringi 200 kuma kũrĩ Margaret Thauri. Ciringi 1,100 kuma kũrĩ Hira Mũkĩragũ. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria tũiga mamu ndegũikara na ruo rĩngĩ. Nĩ ũru mũno mũciari nĩ arakũigua no ndangĩhota gũkwarĩria, nena ruo na ndangĩhota gũkwĩra marĩa aragerera. Na nĩ ũndũ nginya wa ũtungata ũcio maita maingĩ andũ no makwĩre, ti andũ aingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa marathambia manyina mao tondũ rĩu nĩ ũhoro mũritũ. Atingĩkomoka ti wega ndĩtiramaka mũno. Ndukamake nĩguo
niguo na ndirakoretwo ndagĩa kana. Ayo kana kanini? Ndĩna kana kena wiki 4. Wĩna kana ka wiki 4? Na mũthuri wakwa nake endagia nguo. Rĩu nĩ ũthiaga akũria agakĩrehe irio, na thaa ici bado wĩra ũcio wĩ thĩ mũno. Ona rĩmwe nĩ athiaga agoka akanjĩra ndinona kĩndũ, tũgeterera mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ndĩrageragia ona kuoya mamu, na ndirĩ ndĩragĩa hinya wega, ĩgakorwo ĩ challenge, tondũ mũthuri akũndeithĩrĩria kinya hau bafu-inĩ, hau hangĩ ngoerera. Na rĩu we nĩ kuga onawe ũrĩa mũciri tondũ mwana ena mweri ũmwe. My Ndũkuga ndũrĩ sister na hinya nĩwe. wa kũhota gũtungata mamu wanyu, nĩ ũrabatara onawe kũhiũhĩrio. My sister nĩ agĩũkaga agakĩndeithia rĩmwe kũruga, no nĩ ngwĩrire andĩkĩtwo wĩra kwa mũndũ, koguo na kũheo rũtha to mũthenya. Kana kau tũkararĩra nĩ gaku? Okay. Haya, ndũkamake, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ gũkwagĩra. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ gũkwagĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thengiũ mũno Grace Ndeti, ciringi 200, Mere Mũtugi ciringi 2,400, Mere Wanjikũ ciringi 100, Priscilla Rutere 500, Anastasia Gatuhi 1000, Ogeto 150, Ann Migongo 500, Edna Goge 300, ngiri kuma kũrĩ Peter Nduiga. Thaa ici ũguo tũraria twĩna ciringi 35 na 100, ciringi 700 cia tũmone Kezia Mwangi. God bless you so much. Namba ya thimũ nĩ 0706 82 33 18, 0706 82 33 18. Mũndũ nĩ ngoro yake nĩ inamaga hĩndĩ ya gwatuĩka mũciari waku nĩ ũrona akĩgirĩka na ndũrĩ mbeca, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũmũteithia, na agakinya handũ ona ndekũhota kwaria, akwĩre ũrĩa araigua. Na rĩu koguo na gũtirĩke ngwĩre Virginia mũrimũ mũru ta mũrimũ mũndũ atarahota kuga harĩa araigua. Ta rĩu njĩka nĩwona mwana wa ngenge akĩrĩra, ũkeyũria na arĩ korwo nĩ arahota kwaria ũge nĩ ndera mũtũra. Rĩu mamu wao nĩ araigua ruo, nĩ araigua ũrĩa maroiga, no ndangĩhota kũmera ũrĩa araigua. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, na no igua ndarĩte thikũ ithatũ tondũ ndarahota kũrĩa, no igua nĩ mũrwaru. Rĩu koguo ũtekũrĩa na wĩ mũrwaru nĩ kuga wĩna nĩ handũ haritũ mũno. Rĩu koguo thengiũ Jane Wacera ciringi 1000, Bethi Ngugi ciringi 150, ũngetũma na NCBA Bank ciringi 500, Royce Kiarie ciringi 100, Mũngai Kariuki ciringi 500, Elia wa Moyo 400, that is Ella wa Moyo, ciringi 300 kuma kũrĩ Naomi wa Ngui, na no tũthiĩ twega. Thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe maratũma kĩrĩa gĩothe Ngai witũ akũhotithĩtie. Kana gaka nĩko gake na nĩ manĩ kanini. Pole sana nĩ gũkorwo wĩna maũndũ merĩ, tondũ ũhetwo kana nĩ bataga gũtumberio, na rĩu nĩ ũra expect ũtumberie mamu wanyu, na kana gaka kena mweri ũmwe kuma waheo. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo arehaga maũndũ ta aya na nĩkĩo arehaga ona andũ ta aya nĩgetha makaingĩra ithenya-inĩ, makanyitĩrĩra mũrigo ta ũyũ. Rĩu koguo getagwo atĩa kana? Getagwo Keide. Keide. Nyona ndahoire tu Ngai ahe hinya, na nĩ ma Ngai nĩ akĩhete hinya, tondũ ngoretwo ngĩruta mawĩra mau. Pole sana. Ngai witũ no mwĩhokeku na wĩkĩre hinya, wĩkĩre hinya. Nĩ njũĩ gũthambia mũciari ti kũhũthũ, especially wĩ mwana wake. Nĩ njiguaga nginya ngoro ya mũciari nĩ iguaga inamĩte hĩndĩ ĩyo aratungatwo nĩ mwana wake, especially he gũkinya nĩ ũhoro wa kũmũthambia, ũhoro wa kũmwĩkĩra diapers, nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria, no nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩmwe nĩ atũgeragĩria kĩgeranio-inĩ ta kĩu, nĩ kĩritũ kĩo no nĩ atũgeragĩria. Ndĩ mũira ndĩronia mama magĩtungata mami wao, mabanganage thikũ, ũyũ nĩwe ũgũthiĩ kũmũcenjia diaper, ũyũ nĩwe ũgũthiĩ wiki ĩno ĩngĩ kũmũthambia, na nginya cũcũ arahota gwĩtirimia na kamũtirima, arahota kuma bedroom, ndĩramũkorire rĩu nĩ arahota gũka hau table room. Nĩ kĩrarĩ kĩgeranio nakĩo gĩa thikũ cigana ũna,
na ni nä njå kä nä kä nä gä gå thira mamu nä ekåhota gwä ka maå ndå mothe tiume yo yarutwo maå ndå nä mekwagä ra na Ngai witå nä mwehokeku mwä kä ra ihinya nä tondå ihinda ta rä nä amenyaga no rä goka na må thenya å cio wä tagwo wa å ru rä gå tirä må ndå endaga gå ke må tå rä re-inä wake no å ngä å ka wä ragwo etana na igå rå gå tirä kå ndå kå ngä å ngä hota gwä tana tondå Ngai nä arehaga njä ra ya riumä rä ro ndå rä wona Virginia hĩndĩ ya ndiũ kana nĩ ũrĩ wahoya ũkaremwo nĩ kũhoya ũgaturia maru ũgathiĩ kũhoya ũkaremwo ũgambia kũrĩra hĩndĩ ĩyo ũbataraga kũnyitĩrĩrwo na mahoya na nĩkĩo ngwĩra andũ aya manyitĩrĩre famĩlĩ ĩno na mahoya nĩ tondũ thaa ici no maremwo nĩ kũhoya tondũ gũthiĩ kũhoya rĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkaremwo nĩ kwĩra Ngai ũndũ ũrathiĩ kũmwarĩria ũkarigwo kũmwĩra atĩa nĩ marĩ ogereire tondũ ũratua nĩ arona nĩ kũrega ararega rĩu koguo mwĩkĩre hinya he må ndå auga aheo maĩ na glucose tũtingĩamba kũ advocate ũguo tondũ atwarwo Kenyatta nĩ njũĩ nĩ ekũheo o irio na mĩbaibũ he ũrĩa ndagĩtarĩ mekaga nĩ ekũhota kũheo tũtikwenda ikare gũkũ ithuĩ tũkwenda mbaĩ gwĩ nginya Friday akorwo aumĩte gũkũ Ngai amũgitĩre mũno na ĩkorwo he mũndagĩtarĩ wĩ haha no ahũrĩre njĩre nĩkĩ angĩhota kũheo irio atĩa before atwarĩtwo Kenyatta tondũ reke ngwĩre mwĩrĩ nĩ wagaga hinya Virginia wanathiĩ fasting na nĩ wĩ thikũ ya mbere wĩiguaga ta na nĩ fasting rĩu imagine ũhinyĩrĩirio nĩ ndwari rĩ mwĩrĩ wĩkĩragwo hinya nĩ irio Ngai no mwehokeku Grace hĩ nĩ watũma ciringi 3,000 Ngai twakũrathime Florence Thiga ciringi 200 Grace Mwangi ciringi 1,000 Winnie Njero 300 1,500 kuma kũrĩ Nancy Mwangi 750 kuma kũrĩ Mary Chege Gladys Moi 500 Alice Ngumo 3,000 Anne Mũrĩithi 150 Tabitha Mũngai 3,300 Agnes Wachira 100 Catherine Day 1,000 Lydia Derito 250 Catherine Macharia 500 Felista Wangui 1,000 Giriege Grace Boy 200 Ais Gathogo 1,200 Tabitha Mogo 450 Naomi Wangui 300 Jane Wachera 1,000 Beth Ngugi 150 na no tũthiĩte wega ciringi 1,000 kuma kũrĩ Gladys Njoki Njũgũna na rĩu tũraria ũguo twĩna ciringi 60,000 hĩndĩ ya kwĩra 200,000 nĩ ikuonekana nĩ cikuonekana nĩ ũndũ wa Ngai we ũtatũtũmĩire actually reke ngwĩre na thengiũ mũno Mario Mas no auga wega nona nginya ũguo atararĩa ciĩga imwe nĩ ikoragwo ciĩ weak ciĩga imwe nĩ ituĩkaga weak tondũ ũmenye nginya mũhihĩrie nĩ ũkorwo na thĩna ũtekũrĩa tondũ nda nĩ iteithagĩrĩria part nene ya ciĩga gũ function nĩga she can no nĩ tũgũkĩ advise nĩ ndagĩtarĩ she will need a feeding tube once she gets admitted ugo ndramenya thi thibitari ugo the more kuhiuha guthii thibitari na the more tukuhika kumutwara thibitari na ihenya the more kuhota gufindo so mamu ni ukuigua wega ithe ndo ne araigua koguo no haria tangihota kwaria no ona mwariria ni arawika na mwariria ni agugwika ũ kana gwikio na ona wageri kũmuoya ta rĩu mwena ũyũ wa left ũyũ wamunyita ũguo guoko ũguo wa mwena hinya nĩ arakaya bado na agaikara akĩgũthagũthaga ũũ tondũ ndarakĩaria ndamũria kana nĩ mũtwe ũramũrĩa akagũthagũthĩra ũguo Ngai nĩ ekũmũhonia kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ ũhonio na inyuĩ maratũtũmĩra mbeca no tũrabatara mahoya manyu kũrĩ mũciĩ ona kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo rĩu koguo tũiga twethe ciringi 200 nĩgetha tũmũrokie Kenyatta nĩtũrerirwo ciahota gũkorwo ciĩ mbeca nyingaingĩ no tondũ nĩtũĩ NHIF nĩ kũmachua rĩ nĩ njũĩ nĩ ĩkarũgamĩrĩra kĩgĩna no harĩa ndũngĩthiĩ thibitarĩ ũtarĩ na kanyamũ ona nĩ makũragia tondũ mambaga gũkũharĩrĩria mwethe mbeca nĩ tondũ ndwari ti kĩndũ gĩa itherũ na koguo nĩ mendaga ona makĩambĩrĩria ũrigitani makamenya at least wĩna mbia tondũ ĩkorwo na mbeca ciothe tũgũtirĩ mũndũ ũkorwo igĩte mbeca cia ndwari rĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotithia gũkorwo na kanyamũ tũngĩhota gũthiĩ nako kũrĩa Kenyatta ona akĩadmitagwo na tũtarĩ na NHIF kamũiria bill ĩrĩa ya mũico wona arĩkia kũhona NHIF nĩ gũkorwo ya machua tũtũrwo tigĩtie thikũ 35 nĩ kuona mweri ũmwe na kĩndũ wiki ĩmwe rĩu nĩ tũĩ nĩ gũkorwo ya machua Phyllis Mũhia no atwĩkĩrĩre ciringi 2,000 he mũndũ atwĩkĩrĩre ciringi 500 Jinda N Wangai atwĩkĩrĩre ciringi 700
Eunice Kima ni ciringi 200, Maureen Jauvimwe ciringi 1000, na riu uguo turaria twina ciringi 59 plus 5 icio ni 64. Twina ciringi twatigia 36 tukinyia 100,000. So thank you Pastor Hira Mkariuki geithika, na thank you na kanyamu gaku ni ndakona. May God bless you so much. Namba ya thimu ni 0706 82 33 18, 0706 82 33 18, 0706 82 33 18. iraruta Monica Muthoni Muiruri, na ndeci rucio no aroke Kenyatta if possible. Tugeri kuhanga uria wothe tugwika, na mundu uyu uria tungiona ambulance Nakuru ingitutwarira murwaru uyu Kenyatta ni wega na makiria, na nigetha na mutikana tiga ID yake nigetha ni bataranagia muno. Monica Mutua 200, may God bless you so much. Thita na mbere wega muno. Namba ya thimu iri haha, na tutukuma mucio no hotani nie ni njoi, na uhotani ucio ni ukuonekana. Ngai witu ni mwehokeku. Yes. Jacinta Kariuki no atwikire ciringi 100. May God bless you so much. Na riu uguo turaria no tuthite wega muno makiria. Uria wihokeirwo murwaru niwe uretwo Penina, Monica Muthoni Muiruri, na ni muciaire wa mweri umwe, na koguo no wakeno na hinya ndakiri, na riku gukinyita mamu wao ri no mateithanirie na muthuri, na no wakeno riu he handu muthuri atangikira, koguo mutumia niwe wihokeirwo muno. Ngai witu ni mwehokeku. Ni njui kwina brothers cia mutumia uyu ndi heo mwarie mamba kugia na hinya tuona no mahutitio na njira nene. Ririkana andu arioka mucii Virginia hutagia mundu wothe wi mucii, na ndirikana ni kuri kuoka andu ari mucii mutari ona ndururu igoka mutiri ona kanyamu munginyita ni haritu. Ona rimwe ni huragira mayanko akanjira tuma mnduka maki onake agacaria kaga tondu aikaraga gicagi ategemeaga kurima na he mayanko ungi bado nake onake arutaga wira tu o biashara tu ya hapa kule, koguo namaririra magakwĩha mwĩhoko na magagĩtũma kĩrĩa kĩnini maronaga kĩgũra diapers na rĩngĩ kĩndũ ingĩkĩmũhe hĩndĩ ararĩaga. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ gũkwagĩra. Jane Humbu no atũma ciringi 500, Mary Gacoka no atũma ciringi 200, ya mũndũ atũma ciringi 2,000 na KCB. God bless you so much. Na rĩu ũguo no tũthiĩte wega twĩ ciringi 68 niguo gukinya 100,000 tutigitie ciringi 32. Ega tukitie 32 nigetha tukinyie ciringi 100,000, na ni njui haha hena andu mangituhe ciringi 2,000, kwina andu mangituhe ciringi 1,000 na ihenya, kuri andu mangituhe ciringi 10,000, ciringi 20,000, ciringi 50,000. Ngwira Virginia turathimitwo na njira tofauti, na koguo kwe mundu ungihota kurugama ithenya-ini ona na njira nene muno makiria, na Ngai ni mwehokeku. He mundu uri twi hana Nakuru, ni tuko tuoria kiuria kia ambulance nigetha gwiko he mundu ungihota gutu, na thank you muno Alice Mugwero na twikire ciringi 300 Alice Mugwero. Thank you muno Alice Mugwero. We kuma Nakuru town kana ngari cia Gata 2NV ucukithio Gata Bridge, twi haha Arap Chumo Center. Ugu ni hako handu handai kata cigana kuma town roga daika 15. Koguo ambulance yo mundu ungihota gutwethera ambulance nigetha twarie nao rucio arokerwo, na nigetha tutigire ni athie ni admitwo kuria Kenyatta. Ngwiciria no weke wega muno makiria, na twina mirigo mingi muno no tugukua othe Virginia. Ndio kuririkana Mama Ruth ni arakuire na kahurukio Friday, na ndiarithie kwa muthenya wa ira ningio maundu-ini maya ningi ndiracererwo. Riu koguo ni ngubangite gwathikwo rucio githa-ini gia thaa 9
na mothe nĩ maitũ na gũtirĩ ona ũmwe ũtekũhingio tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na koguo mũndũ ũngĩhota gũtwĩrĩra ambulance wĩ gũkũ Nakuru, ona mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra tondũ kũrĩ andũ merutagĩra, kũrĩ mũndũ ũyũ ona kambuni icio no arĩhe amĩre yũke atũrinki nake oke amuoe. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩhota gwĩka guo tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha athiĩ kwa MRI kũrĩa Kenyatta na akome kuo tondũ haha he kĩwango matangĩhota kũmũteithia, no mamũthambie, no mamũcenjie diaper, no matingĩhota kũmenya kũrĩa kũramũtura tondũ ndarahota gũkĩaria. Jane Wangui ciringi 200 nĩ cioka Mũrũngari wa Irimũ 100. God bless you so much. Mary Mwangi ciringi 500. Thank you, Ngai witũ kũrathime. Ndakwĩra Alice Mũgũro nĩ atũmĩra ciringi 300. God bless you so much. Caroline Ndugi ciringi 100 nĩ cioka, Ngai witũ kũrathime mũno makĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ mwega tondũ ona ici tuonete tũtigũciũĩ. Ibatiĩ gũkorwo tũgũbatara ngiri 70 thaa ici ũguo twĩ nacio, korwo nĩcio tũgũbataire, no tondũ nĩ tũgũbatara gũciongerera at least kinye ngiri 150 magana merĩ nĩgetha ndũngĩgĩthiĩ kũrĩa moko matheri na watwara mũrwaru thibitarĩ, no igũtũteithĩrĩria handũ. Elizabeth Kamau thengiũ nĩ gũtũingĩria matano. Mary Wangari ciringi 200 nĩ cioka, Ngai witũ akũrathime. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta rĩrĩa mũciari waku e mũrwaru, ndũngĩhota kũruta wĩra, ndũngĩhota gũkorwo na thayũ. Rĩu koguo ĩtĩkĩrai tu kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, nĩkĩo na ithuĩ twethire ihinda thutha wa kũigua kĩrĩro kĩrĩa kĩ mũciĩ ũyũ, twetha ihinda tũiga nĩ tũgũka na Virginia, ona twĩna maũndũ maingĩ megũtwetereire, twaiga nĩ tũgũka na nĩgetha tũrũgame na bamĩrĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria inyuothe mũgwĩtĩkĩra kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Namba ya thimũ rĩ, na hena rĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani andũ mekugĩte tũthome rĩtwa rĩmwe rĩmwe, tũthome rĩtwa rĩmwe nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani rĩmwe rĩmwe. Sawa, nĩ tũgũthoma rĩtwa rĩmwe rĩmwe, nĩ sawa, nĩ tũgũthoma rĩtwa rĩmwe rĩmwe, that's okay. Koguo Annette ciringi 450, Elizabeth 500, Mary 200. Nĩ tũgũthoma rĩtwa rĩmwe rĩmwe, ningĩ kũrĩ andũ matendaga kũmenyekana nĩ tondũ omoĩ gwĩka wega na to nginya ũgwetwo. Koguo tũkũgweta rĩtwa rĩmwe rĩmwe na Ngai witũ amũrathime. Jane no atũtũmĩra ciringi 438. God bless you so much. Thank you. Namba ya thimũ ndoiga nĩ 0706 82 33 18. 0706 82 33 18. Wikinya ndari na hinya moko ndangĩhota gũkinyia ona kĩndũ. Okay, ndũkamake na kũinamĩrĩra ũguo tũtigwati araikara o akanoga. Okay, sawa. Haya, no kwega. Na nĩ mwagĩithio nĩ mwana wa Virginia tagwo Davis Rito, nĩ first born wake, nake mĩtambo-inĩ nĩ amũgeithia mũno na uga tũrathimwo mũno makĩria. Thengiũ mũno makĩria Davis. Agnes no twĩkĩre ciringi 200. God bless you so much. Namba nĩ 0706 82 33 18. 0706 82 33 18. Nĩ njũĩ ma nĩ ũgũbangĩte kũrĩa ranji mũndũ witũ. Mũtumia ũyũ ndarĩte ranji thikũ ithatũ, ti kũremwo angĩremwo nĩ kũrĩa ranji, nĩ atĩ thaa ici kũringana na ũrĩa hana ndangĩhota kũmĩrĩa. Tũkwenda ũmũthĩ sacrifice ranji yaku, sacrifice akorwo uma ũrĩa ya 5,000 ũrĩa ya 2,500 ũtwĩkĩrie 2,500 ihote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na nĩgetha mami wao ahote kũhona na nĩgetha ciana ici igĩe na thayũ, tondũ mwana akĩona mũciari agĩcakaya kana mũciari akĩgirĩka ndaiguaga ngoro yake ina thayũ. Kwanja rĩu rĩrĩa gwatuĩka atĩ ndũngĩhota kũmũteithia, ndũrĩ na mbeca atĩ nĩ ũkũhota kũmũnyita ũtware Kenyatta arigitagwo, rĩu koguo rekei tũhũthĩrie bamĩrĩ ĩno mũrigo na njĩra ya gũikia kanyamũ kanini. O mũndũ eime ranji, ũngĩhota kwĩima nuthu yayo kana wĩime completely, uge ranji yakwa ũmũthĩ ũkũrĩo nĩ bamĩrĩ ĩno. No tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ kĩrĩa menakĩo nĩ kĩrandrainirwo nĩ ndwari, rĩu koguo matigĩtwo marĩ atĩ no meroreire mamu wao. Hatirĩ ũndũ mangĩhota, no mamwĩroreire to nginya cia diaper nĩ iraga. No tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kuonekana. David
Thank you. Ona David kwa jana tuikiria na 300. May God bless you so much. Nä Sani ya Virginia onake nä igongerere 300. Thank you muno makiria Davis. Mary nä atuikirie ciringi 500. God bless you so much. Mary ungi nä atuikirie ciringi 3,900. Jane nä atuikirie ciringi 500. Mary ungi nä atuikirie ciringi 200. Jane ungi nä atuikirie ciringi 500. Jane ungi nä atuikirie ciringi 1000. Mary na Jane kama ingihiria atia Mary na Jane. Mary na Jane anga nĩ makorwo marĩ aingĩ. Rachel nĩ atuĩkire ciringi 200, Agnes ciringi 200, na no tũthiĩte wega mũno. Esther ciringi 200, no tũgĩthiĩte wega. Ona Davis oiga nĩ ndeimwo na niĩ ranji. Thank you mũno makĩria. Mũndũ nĩ aime ranji. Mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ etĩkĩre tu kwĩima ranji. Oige rũgame na family ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtige mũciĩ ũgĩkeno. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega Virginia ta rĩrĩa wauma wathiĩ ona Jesu kũrĩa guothe athiaga rĩ. Atigage eka wega. Bas. Jesu kũrĩa guothe ahungũraga atigage eka wega. Na koguo ona ithuĩ nĩ tũtige Ismail mũciĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩeta mũkorete handũ hena kĩeha. Mũtige gĩkeno. Mĩciĩ mĩingĩ ĩratwĩrĩra ũmũthĩ na kĩeha. Ĩrenda tu o mũndũ athiĩ atige gĩkeno. Tondũ Ngai witũ nĩ mũhokeku rĩ, ona Esther agĩikia 3,000, ona Grace agĩikia ciringi 200. Ĩthĩ ndũkuona? Ona Davis aroiga atĩrĩrĩ, macio matatũ aikia rĩ, andũ mamũzindikishe. Ĩni icio cikio 200 cingĩgĩtuĩka 10,000. No kwenda gũikĩrĩria Davis harĩ icio aruta 300 mamũikĩrĩria haha nĩgetha ciũke o gũkũ citeithĩrĩrie mũciĩ ũyũ. Akorwo wĩ hauga nĩ ndaikĩrĩria Davis na 1000, at least aigua ranji aruta ya 3 rĩ, nĩ aikĩrĩrio yatuĩka ta 10,000 kana 20,000. Weko wĩ haha onokorwo nĩ ũgũtũhete ikĩrĩria Davis kĩu aruta tondũ aruta kĩrĩa ima nakĩo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Josephine atũma ciringi 300. Florence atũma ciringi 1,000 na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Namba ya thimũ nĩ 0706 82 33 18 0706. Nĩwona kĩrĩro kĩu twakora gũkũ tũgũgĩtiga gĩgĩkeno. Tũgũgĩtiga gĩgĩkeno na tũtangathe ũhonio. Tũtangathe ũhonio. Ũgai ũcio twagaithĩirio nĩ Kristo. Kristo athiaga akahoera andũ nginya makariũka. Ũgai ũcio twagaithĩirio nĩ Kristo. Tũtũre tũtambĩtie nĩguo ũyũ tũrehire gũkũ ũmũthĩ. Tũtige ũhonio na tũtige finance. Tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Na reke ngwĩre Virginia harĩ kĩgeranio gĩũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, mũgaikio inyuo andũ arĩa othe Ngai arenda makĩgerere. Mũgaikio inyuo rĩu andũ aya othe maratũma rĩ, nĩ kũiguithĩka mũndũ araiguithĩka tokorwo nĩ wauma kĩgeranio-inĩ kũgeta. Reke ndũme tondũ ũkorwo na kĩrathimo gĩake gĩgũka through ũndũ ũyũ. So harĩ ũndũ ũkaga na gĩtũmi. Harĩ mũrata witũ mũno nawe wĩtagwo Mary, onake etagwo Mary, nĩguo thira agĩtangatha etagwo Mary ũũ. Ona he handũ hangĩ ndĩramũgwetire na ndĩramũgwetire ndacokia kuona ka message no ndĩrakĩmwĩra ndekere. Nĩ andũ arĩa marutaga na matiendaga gũtinda makĩgwetwo, nĩ atũhe 11,000. Ũrathimwo Mary ũharĩ ũrĩ. He ũngĩ wĩtagwo Millicent nĩ atũhe 230. He ũngĩ wĩtagwo Susan nĩ atũhe ciringi 1,000. Lucy onake nĩ atũhe ciringi 200. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Mũndũ ũngĩ ũkwenda gũikĩrĩria Davis no amũikĩrĩrie na namba ĩno tũraheana. No igene ndaikĩrĩria Davis na 500, ndaikĩrĩria Davis na 1,000, ndaikĩrĩria Davis na 2,000 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Namba nĩ 0706 82 3318 0706 82 3318. Patricia nĩ aikia ciringi 300, Beatrice nĩ aikia ciringi 1,000, Tabitha nĩ aikia ciringi 1,000, Irene Njoki nĩ ngwetire Mary, Irene nĩ aikia ciringi 400. Na rĩu ũguo tũthiĩte wega biũ, rorete gũtangatha nĩgetha ndĩmwĩre twĩ ha. Namba nĩ 0706 82 33 18 0706 82 33 18. Oh yeah. Oh, ino nĩaratheka. No nĩaroneka nĩ na ruo na ndehota gũkwĩra nĩ hara mũtura. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Zero 0706 8233 18 0706 8233 18. Ona Alice Mugwero nĩ amwĩra atĩrĩ, "Mom, kama ni my husband alisikia
na nilikuwa nimefika mwisho, utapona katika jina la Yesu. Ma tondu muthuri wa Alice ndaigua na ikuona muthuri wake uraiguire onake ni ekuhona. Ni ekuhona. Hana ni atuikiria ngiri, actually ngiri 2, Lucy ni atuikiria 50, Jane ni atuikiria 200, Margaret ni atuikiria ngiri 2, Patricia ni atuikiria 300, na no tuthiete wega muno makiria. Ha ici tukiri na ngiri 100. Na wongere icio ithano tuheire ri cigoka ngiri 106. Ndio kuona hau ni hega. Ngiri 200 cigukigana ori ithi ndikwirire tukorwo na kindu ati tugithie kuria thibitari twina ngiri onoko tutire na NHIF to ni njui yo ko challenge kiuria kia mbere uragio mwina NHIF onoko tutire na NHIF kana niyo irathie gutwika activity getie thiku 35 na niwega tutari andu tumere muciari waku akuhiriria age ya 50 ambiririe kumurihira NHIF tutiroiga ori hetunie kurwara no ni wega ukoragwo nayo standby to no na matirari riu marerirwo no nginya yo mieri iri twike ki active itigitie thiku 35 na nitwe ni kumachuira ekuria Kenyatta na Ngai ni akumuhonia kia bata tie NHIF ni uhonio tu no ukona yo na uhonio wage Helen ni atuikiria 100 Medri ni atuikiria 100 na thank you kuri andu ari othe maruta 100 na 203 na 5 no wone tari kanini ugituma ona are maraikia 50 no reke nguire kirathimo kiri urethera ni kinene tondu ma uragitira ndimurire umuthi murahanda mbegu ya kugirireria mirimu kuri aciari hindire wahandira mbegu muciari uyu atiga kugirika hone ciana ici igie thayo oguo niguo arahanda mbegu ya uria muciari waku angiurana na mirimu kaimana oguo mbegu yo arahanda na ya ciringi 50 iraplay role nene muno makiria na thank you muno thank you Esther Ndirangu na ari angi othe akina Grace Kishuki ari othe marigane matumite may God bless you so much asanteni sana na Ngai amurathime muno makiria ni undu wa gwitikira kuingira ithenya-ini ona ithuĩ tutukire guku ta wasamaria wema nigetha tumanyitirire LK post your number Baruthi LK turahuthira namba eno ndiraheana haha no kungikinya ni uhoro wa ambulance namba yakwa ni huthu muno 0798008008 kuko wina Ikuru na no wende kunginyira ukorwo kwina mwina means ya ambulance ingihota gututwarira murwaru kuria no ahurire ona personal level namba yakwa ni huthu muno na tu no yaramienda ri niyo 0798008008 unginyire na ndugakihurire tha isto twi live nigetha tuhote kuorganize uria kweka ati Margaret ni atuma ciringi ngiri 1 ani ni atuma ciringi 200 Teresia ni atuma ciringi 100 Jane ni atuma ciringi 200 na ndarni kikurukia andu ingi metagwo Mary na Jane andu ingi metagwo Mary na Jane ona Virginia warigia ni akoragwo Wangari ni hinya ungi ni ikara ugikariona Alice Mugwiro ni ongerera ciringi 150 may God bless you so much Alice Lilian ni atuikiria 3 Margaret ni ikia 100 Susan ni ikia ciringi 1,179 na no tuthiete wega muno makiria my dad aliamka bila kusikia may God heal him and you mom in Jesus name ni mekuigua wega tondu Ngai witu ni mwehokeku na tuthie na mbere na kuhoera family eno iguru ria maundu mothe no marabatara mahoya muno makiria Kevin ni one of my employee ni atuikiria ciringi 200 thank you muno Kevin may God bless you so much ndona andu taya magika uguo ri ni kuga ni tuciarithitie mbeu irahota guteithia toria twikaga so Kevin may God bless you so much ni undu wa macio meri waikia Ngai tokurathima muno makiria thank you kuri mundu wothe ukunyita ithenya muthenya wa umuthi aingire thiini wa mucio uyu atige atiga mitheko thiini wa gikaro giki hindi ya wakora mundu ena kiho mutige na gikeno giko kiri kirathimo muturire-ini waku Miriam agikia ngiri thank you Elizabeth agikia 3 na tuthiete wega biu tugetigetie mbeca nini tukinyie ngiri 200 tutigetie riri tugetigetie ngiri ke tugetigetie ngiri 89 tukinyie ngiri 200 ngiri 89 hari icio ngiri 89 ma make sure no ikia kanyamafu onokoro no ngiri 10 tu ni njue andu Ngai haha koragwo arathimite na andu acio mathie na mbere na kurathimo na gutire kindu kiega ta kurathimo Virginia kirathimo uguaga biu Virginia wina gakari gaku ni urahota kuhura shabi ukaumagara ati wabatara diaper te ya mwana nduragieka we nginya riu ni diaper ya mwana kugura ikane ya mamu wao ndio kuona ni wira ndio kuona ni wira turenda yo 85 imwe cia andu agima ciigoro muno ciigoro
ciĩ goro mũno na no Ngai witũ no mwĩhokeku niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ gwĩ kĩndũ kĩ goro tondũ Ngai nĩwe ũheanaga mbeca ici na tugaga andũ nĩo indo andũ nĩo indo na nĩ njiguaga kĩharĩa nguona mũndũ akĩyamũrania na andũ tondũ andũ nĩo indo andũ acio no Ngai ahutagia Ngai ndakerehe atĩ oke gũthagũthe mũrango ahũthagĩrwo andũ acio na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai rĩu koguo rĩ mĩrĩ ũngĩ nĩ tũigire ciringi 500 Lucy 250 Lucy ũngĩ nĩ tũikirie 200 Iva nĩ tũikirie 200 hena mũndũ ũngĩ Nancy nĩ tũikirie 200 Rachel nĩ tũikirie ciringi 100 Mary ũngĩ nĩ tũikirie 200 Jennifer 500 Miriam ciringi 1000 na ciringi 2000 kuma kũrĩ Freshia Mary ũngĩ ithiguo Mary ũrĩa maraingire andũ othe metagwo Mary haya Mary ũngĩ nĩ tũikirie ciringi 500 Mary ũngĩ Mary ũngĩ ciringi 500 bado. Thank you, Miss. Phyllis 700 na no tuthiĩte wega mũno makĩria. May God bless you so much. Ini ona Nyambura ndĩrakĩona arĩ okuo no ikia kanyamũ. No Nyambura wa Baruthi. Ini rĩu koguo no tuthiĩte wega na no ndĩramũhoera Ngai tukĩmenya no ũguo rĩ ndaceragĩrwo mũno nyumĩte maũndũ ma gũteithia kona ngoro yake ti terake na ndio tiwe mwĩtenenie no ndĩrathiĩ ndĩrona kĩndũ kĩu nĩkĩrathiĩ kĩmũingĩrĩte ndamũrire haha ũmenya warega ũrĩa njĩkaga no kũhũrwo tinie rĩu nĩ wĩtĩkire ũguo ona ndoka thaa 8 ũkangirĩrĩria tũnyumo gũteithia no rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku Mary kinya nĩ mambia gũkena gũkũ maroiga proud of our name Mary Google Mary nĩ aheani ona Jane ha maihũire ha atau hakĩrĩ Jane mũtikiumĩre mũndũ wothe wĩna rĩtwa Virginia mũndũ wothe wĩtagwo mũndũ wothe wĩtagwo Virginia kana ona Wangari no igua tarĩu Alice rĩ oima kawĩra ka nyũmba ũthiĩ wĩra thiaga kũhũra nguo Alice mũgwero agaya ho mũrathime mũno makĩria Jane ũngĩ agĩikia 500 Damaris 500 Betty 100 Jane ũngĩ 500 andũ othe metagwo Jane na Mary Elijo represent rĩtwa rĩaku kũringana na ũrĩa kuonekana Elijo ciringi 200 may God bless you so much na no tuthiĩte wega mũno makĩria namba ya thimũ nĩ 0706 82 33 18 0706 82 33 18 Beatrice nĩ ciringi 200 may God bless you so much na no tuthiĩte wega mũno na niĩ nĩ njũĩ tũkũrĩkia oro rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ arathimĩte andũ ona kũrĩ mararathimwo tũrĩ o haha rĩu ndĩkĩrĩ na kang'aragu rĩu nĩ ũthiaga ũkahũma ũkagarigwo hinya nda ũkarega kuma aya Rosary nĩ atũma ciringi 1000 Mary nĩ atũma ciringi ĩrĩgwo Mary hatiraga Mary ndũngĩthiĩ andũ atano tonete Mary aya ciringi 2000 kuma kũrĩ Mary alafu na kwĩna kĩ anointing kĩa mũthemba kĩa Mary na Jane na mahota gũkorwo nĩ mũthenya wao wa kũrathimwo hata gũkorwo nĩ mũthenya wao wa kũrathimwo ithe nĩwona nĩwona Jane Kenya njui wao wote nĩmwaona huku Mary 300 nĩ ũramenya gũthoma marĩtwa aya Mary Rosary Beatrice rĩrĩa tũrore nawe Jane Damaris Betty Jane Phyllis Freshia Mary Lucy Eva Nancy Rachel Mary Jennifer Miriam nduraga ũngĩthiĩ thonete Mary ngũcio nao nĩ maraenjoy kaũndũ kau ona ketagwo Mary ũrĩa mũrwaru etagwo Mary nĩkĩo mokire gũsupport andũ nĩ maramenya ũrĩa mareka nĩ kajarigwo Mary aya othe rĩ kakagũthire atĩa aya Jane 300 thank you God bless Mary ũngĩ 300 na thimo email Dorcas 500 muhonete okay no tuthiĩte wega mũno that's good na nĩ matũno ona nĩo mararia gũkũ Jane Kenya njui Jane Wanjiru Mary yes thank you so much mbarikiwe sana Hannah 300 God bless you so much no tuthiĩte wega tuthiĩte andũ a Ngai twĩ hakuhĩ harĩa ho tũkwendaga na
Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Namba nĩ 0706 82 33 18 0706 82 33 18 na thengio mĩrĩ yothe nĩ kũhutio nĩ ũndũ wa mĩrĩ wanyu. Tũkũmwĩta kwanja rĩu mĩrĩ wanyu ngara naguo ũracugurikĩra ngara naguo. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Grace ciringi 60, may God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno. Ngai witũ amwĩke wega inyuothe mũrerutĩra. Ngai witũ amwĩke wega na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Thank you. Ona arĩa othe maramũwish quick recovery, may God bless you so much. Andũ arĩa maroiga me hamwe na family ĩno, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Tũrenda ciringi 200,000 nĩgetha tuone mbeca cia gũthiĩ nacio kũrĩa Kenyatta, tũingĩmũtwara moko matheri. Mũtumia ũyũ kũratuĩkire na brain tumor. Brain tumor ĩyo ĩratuĩka nĩ ya centimeter 5.9 by 4.8 centimeters na gwatuĩka nĩ mild. Nĩ kuga nĩ ti nyamũ njega we. Nĩguo mũrimũ wothe mild nĩ kuga wagwo nĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya mũno makĩria, na rĩu koguo na gwatuĩka nĩ ya milimita 12. Anjĩrire tũharakishe na akĩnjĩra njarie ingĩhota njarie NHIF nĩguo harakishe tondũ ĩngĩenderea ũguo aikarĩte ũguo no a lose memory. Na no rĩu ĩrathiĩ ĩhete thĩna maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Age kuona maũndũ ta mau. Nĩ ũgwati. No tondũ ndiakĩrĩ na ndawa ici rĩ, yambindire nyambe ndĩmũrehe o mũciĩ. Naguo hatanakinya hau ndagĩtarĩ aroiga ona gũtuĩka tũrĩ acerere kidogo tondũ ũguo atarahota kwaria nĩ kuga nĩ sign ya kuonania nyamũ ĩyo rĩ ĩrĩ ona nĩ thĩna mwĩrĩ-inĩ. Rĩu rĩ o rĩu arahota kũigua rĩ na maitho nĩ marona rĩ, tũtingĩenda tũigua atĩ nĩ gũkinyire gwa stroke anga ndarona anga nginya ndaraigua. Nĩ ũgwati mũno gũkũ kuga nĩ ĩratuĩka ũgwati kũrĩ mwĩrĩ wake na koguo tũngĩka kwĩyarĩria nĩ areyaragĩria hau mbere no rĩu arathiĩ arakiraki. Nĩ akũigua wega. Elizabeth ciringi 100 harĩ watũikĩria 1000, Maureen 500, Dorcas 500, angĩ nginya nĩ marathiĩ magatũma meri ta Dorcas, Irene 200, Harris 500 na no tũthiĩte wega mũno. Thaa icio gũtwĩna ciringi 127, ũguo nĩ kuga twatigia 73. Twatigia 73 tukinyie 200 iria tũratanya at least twĩ nacio. Nona kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩgiragia mũndũ. We nĩ ũkũririkana Veronica ũrĩa warĩ na growth haha. Maraikarĩte nawe gatanaga into us atekũmenya nĩume ũtarĩ na kanyamũ kau kanini ga gũthiĩ thibitarĩ ndũngĩhota gũthiĩ gũkoma tondũ nĩ warigwo karĩha nakĩ. No final twacokia kũrĩha 10,000. Nĩ ũkũririkana. Rĩu koguo rĩ NHIF nĩ ĩteithagia mũno na nĩkĩo prefer Kenyatta. Ti private unit general tondũ general NHIF nĩ gũkũrehera bill yothe na tũtiũĩ case yake ikinyĩte nginya nĩkĩo twamba gwetha kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtũma tũhote kũmũtwara kũrĩa na kĩnyitĩrĩra nginya aya kũhota kũmũtungata nĩ tondũ nĩ abataire ũtungata wa naihenya. Redia nĩ ikia 2,000, 500 ciatũmwo na Cooperative Bank, Esther tũmaigana, Elizabeth ciringi 100 na no tũthiĩte wega mũno makĩria. May God bless you so much. Inyuothe mũraingĩra ithenya-inĩ rĩa mũciĩ ũyũ mũtige gĩkeno gũkũ tũmehererie kĩrĩro na Ngai nĩ akũmwĩka wega tondũ Ngai akoragwo abangĩte. Tiga nĩ ithuĩ tũmakaga na tũgacakaya. Ngai akoragwo na mũbango na rĩmwe na rĩmwe ũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ nĩ wĩyũragia wareka njũkĩre nĩ kĩbaba mami witũ ena ruo rũrũ ruothe. No Ngai nake rĩ gũgũkĩria endaga gũkuonia atĩrĩrĩ ndĩrĩ ona bata na inyuĩ na ndĩrĩ ona bata na mamu wanyu nĩkĩo ndareka ona akĩone ũmũthĩ. Rĩu ũguo nĩ kuga tiaguo nĩ gwĩtanga ona ũtuĩka mũndũ wa thĩ nĩ ekoraga eha gwĩtanga tondũ ndaramenya mũbango wa Ngai. Nake Ngai ndangĩreka tũmenye mũbango wake tondũ tũngĩũmenya wa nĩ tũgwĩtĩa. Tondũ rĩrĩ ũngĩmenya ta rĩu korwo nĩ ũramenya atĩ nĩroka ũmũthĩ rĩ ngira atĩ wĩna assurance Ngai nĩ akwĩrĩte no nginya njũke na mbia nĩ ikuonekana rĩ ũgũkĩrelax nginya ũtige kũhoya. Nĩ ũguo Ngai ndangĩreka tũmenye na nĩkĩo igua andũ aingĩ makiuga God is unfair. Ndangĩtuĩka fair. Angĩtuĩka fair nĩ twa relax tondũ angĩmenya kwĩna ũgwati next week akakwĩra ngania kwĩna ũgwati thama. No nĩ endaga mahoya. Nĩ endaga mahoya tondũ ona ũngĩmenya ũgwati nĩ ũgoka na umĩre wĩ mũhotani rĩ agũkunyĩre mbere ndũkamakio nĩ ũgwati ũcio ũroka nĩ ũkahotana. Aca ndangĩkwĩra nĩ ũkahotana arenda ũhoe wĩtie ũhotani ũcio na mahoya onokorwo nĩ amenya nĩ ũkahotana.
mere matitigite guka nä ikia ciringi 200 na no tũgĩthiĩte wega we ũteikĩtie kanyamũ tũikĩrie nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũhoro ũyũ angĩkorwo wĩna ngiri yaku hau na nĩ ũramenya no itũhũthĩrie mũrigo na ihenya tũikĩrie angĩkorwo wĩna ngiri 2 ciaku ta Eugenia nĩ atũikĩrie ciringi 2,700 tũikĩrie angĩkorwo wĩna ngiri ciaku 10 torĩa mĩrĩ ũrĩa ũngĩ aikirie 11 tũikĩrie angĩkorwo wĩna ngiri ciaku 20 ciaku 30 ciaku 5 tũikĩrie nĩgetha tũhote kũnyitanĩra family ĩno na tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkĩhote gũcoka on time ndũmere tũkire nginya tũtinamba nginya kũnyua cai tũtinamba nginya kũnyua cai gũkũ tũtinaingĩra morning glory pole sana na andũ a TikTok ona gũkũ tũciarire tũtiamba kũnyua cai twambe tũcugurikĩre thĩna ũyũ nĩgetha twambe tuone anja tondũ kũrĩa na kũnyua nĩ cia gũkũ thĩ na koguo rĩ macio maũndũ tũngĩka baadaye na koguo na Virginia hena Virginia woka na netho wa ciringi 100 na God bless you so much nĩtwa rĩaku nĩ rĩambia kũingĩra wow so rĩu ũguo rĩ tũgĩthiĩte wega biũ namba nĩ 0706 8233 18 0706 8233 18 tũthiĩte wega biũ tũthiĩte wega mũno na tugacokeria Ngai ngatho nĩ inyuĩ mwarũgama ithe nĩ tũyaigio na metoro na no marĩũkĩra na no marĩikia kĩrĩa megũikia na mangenagia tondũ mũndũ akoraga kuma andũ online na kuma na thĩna ũyũ na magaikia rĩu ona inyuĩ mũrĩ o arathime na tugire kĩrĩa mũkũruta ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kĩa mũciari ĩgũkorwo ĩtarĩ mbegũ mũrahanda we ũrahanda mũciari waku ndakanekora haha mũciari waku nĩ egũtũra mũciari waku ndekwatakwo nĩ ndwari mũciari waku nĩ egũikara healthy nĩ ũndũ wa mbegũ ĩno ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha at least na njikare ngĩroragĩrwo thimũ ĩyo nĩgetha maproducer makwa ngamorire mothe rĩu no mĩtambo ngwĩciria ĩ sawa so koguo we ũrahanda mbegũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ wamĩhanda gũkũ na nĩ ĩkũmera ĩgirĩrĩrie nginya mamu wanyu kũrwara nĩgetha mũtũrĩre wanyu ũkorwo ũrĩ mwega na wĩ harĩa ũrĩ ona okorwo wĩ gaf kana wĩ diaspora mamu wanyu ndakaigua mwĩrĩ ũru na ndũgekorwo ũkĩananga mbeca nyingĩ tondũ mbeca ici cia mĩrimũ ikoragwo ikwananga mbia nĩ mbeca ũkoragwo ũtarĩ nacio ũkombaga ũtware ndwari-inĩ ti wakomba wĩige biacara rĩu koguo ona wĩ mũrĩmo na wĩ gaf rĩu hĩndĩ ũkahũthĩra mbeca na ndwari atĩ ciĩgiĩ your mamu ndekũrwara na nĩ egũtũra muoyo rĩu koguo Tabitha nĩ aikia 150 Irene nĩ aikia 300 na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria 0706 82 33 18 0706 82 33 18 na no tũthiĩte wega mũno makĩria ndĩ hakuhĩ kũmwĩra tũtigĩtie cigana ndĩrenda itũmatũmwo nĩgetha ndĩmwĩre itigĩtie cigana na nĩgetha onawe we wĩ haha participate ũigua wĩ part ya andũ arĩa maikia ciringi 1000 ũigua wĩ part ya andũ arĩa maikia ciringi 200 wĩ part ya andũ arĩa maikia ciringi 50 wĩ part ya arĩa maikia ciringi 500 wĩ part ya arĩa maikia 2000 kana 3000 kana 5 na nĩgetha andũ arĩa angĩ makĩrathimwo onawe ũkorwo wĩho na thaa ici ũguo tũraria ũtigĩtie ciringi 65 cikinye 200 na nĩ igũkinya tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũrĩ andũ arĩa manatigwo nĩ manyina mao andũ arĩa manakuirwo nĩ manyina mao tondũ ona andũ aingĩ makiuga I still miss my mom 19 years today kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ mami yao ĩtanjĩre mũnginya ya kũmũmĩrĩria na tua mami ũyũ nĩ mamu wanyu ona ko mamu wanyu nĩ agũtigire mũrore ũrĩa ũngĩenda kũrora mamu wanyu korwe muoyo na thank you mũrathimwo mũno Alice nĩ aikia ciringi 3000 kũrĩa US Evelyn nĩ aikia ciringi 300 Emily nĩ aikia ciringi 500 Winnie nĩ aikia ciringi 200 Beatrice nĩ aikia ciringi 100 Naomi nĩ aikia ciringi 1000 na tũthiĩte wega mũno makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũgũtwĩte kambu ona tũtekũmwĩrĩte amaka tũtikũmwĩrĩte no nĩ mwatwĩte kambu noguo nĩguo andũ a Ngai mendagwo meke ikara wĩ your brothers and your neighbors keeper nĩgetha mũndũ ũcio ngĩrĩrie na thĩna na wĩna maku 5 muonganĩrĩirie mũrĩ andũ 200 kana andũ 1000 matihana family ĩmwe gĩcugurika ĩ weekend Jenny nĩ atũma ciringi 1000 Beatrice nĩ aikia ciringi 200 Nancy nĩ aikia ciringi 250 Nancy ũngĩ nĩ aikia ciringi 2000 Monica nĩ aikia ciringi 2200 na no tũthiĩte wega mũno makĩria
na mundu aretwo Jane Karanja ta uria wakwa niekuria US acio nguci ni aitu Monica thank you muno makiria niguo ndaruthiririe wega ri tugitigia 55 atigia 55 atigia 55 atigia 55 0706 82 33 18 0706 82 33 ona nä njå nä kå maka maramaka atå matirä mono aya rä niä ndiramenya tå kä rä kia gå korwo gä cumaya nä ndambia nginya kå gä a na hopes na Ngai wakenete ararigwo aragaga mbeca cia ndaipa ĩmwe ciringi 85 acio akarigwo aya andå akarä maä na kana ndikagå ragä ra ndaipa rä u ndä ragå raga ya mam kana ngagä koha Linus rä u nä gå kagå rä ra na tondå nä njå ä kå rä andå mangä hota kwaria nake wona tauma haha må må hå rä re thimå må ndå å kå hota gå tå ma nä gä tä o kä nene imagine we nä warabatara gå tumberio no mamu wanyu ararwara hä ndä ä rä a wä må ciari hä ndä ä hoteire onawe gå tumberio kana kå hiå hä rio na tondå nä njå andå nä megå kå hå rä ra må ndå å kå hota kå må ikä ria ciake cia ndaipa na å ngä ikia cia karia tondå no me iria rä agä te rä u rä a supermarket ya gwitå twä rwo må ndå akoe maria merä å gå re rä mwe oe rä mwe nä å rä kwagä te iria na gathubu tå mahä ndä nä tå nä njå nä megå kå hå rä ra kå hetå kä rwo namba ä no ä ratå mä rwo mbia na må må mä rä ri tå kwä na atumia hamwe angä hota kå må encourage na niä nä njå maå ndå mothe nä mekwagä rä ra na Ngai witå nä mwehokeku Teresia ciringi 300 nä cioka nä God bless you so much na thank you kå rä nginya arä a maramwä kä ra hinya wini nä atå ikä rie 5,000 Ngai witå kå rathime må no makä ria na gwä kä twatigie ciringi 50 twatigie ciringi 50 ikinye 200 nona å rä a Ngai ekaga atä nginya gå tabangä two tå rarä na nga kana nä tå gå ka nä å ndå wa maå ndå marä a mothe tå koragwo namo no Ngai atwä ra nä ta hä ndä ä rä a ndathire kwa ndathire kwa ngä akä ra rä rä ngä akä ra Hiram no reke nguire ngithi kwa ndiamenya mbeca nä ikuonekana tondå ndarä na project 3 noguo kana karä a twarutaga get road gakwä rä irwo arä a makwä rä irwo nä kana no tå gä thiä gwa kana kau ningä nyambä tie kwa ngä mera rä u ndä na kesi ya tika andå nä mekå ruta mbia nä ndikana twaumire hau na 400 å tukå å cio na family ĩyo ĩgĩkena na mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ no ahũragĩra thimũ nĩ gĩkeno kĩrĩa akenire na koguo ndĩroigire tũtigũcoka kũrimiti Ngai Ngai akoragwo ebangĩte na indo ciake na ithuĩ tuonaga tatari akoragwo erĩ na indo ciake na o mũciĩ ekĩgĩna gĩake na koguo rĩ ona tũgĩekaga mwaka wa Virginia ona tũgĩthiaga kwa Merabu na maũndũ marĩa mangĩ mothe ona gũkũ tũronire nĩ wega tũke na Ngai ndanatũconora nĩ twaraĩ nĩ arabangĩte koguo Pauline aikia ciringi 300 Jane nĩ aikia ciringi 500 na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria namba ya thimũ nĩ 0706 82 33 18 0706 82 33 13 18 0706 82 33 18 ĩkũruta Monica Muthoni Mũirũrĩ twatigia ciringi 50,000 wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũgũikĩrĩria thĩinĩ wa icio 50,000 at least ũtaranĩrio gatagatĩ ka andũ arĩa tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ ikia kanyamũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega na Ruth 300 nĩ cioka Esther 300 nĩ cioka Pauline 300 nĩ cioka na no tũthiĩte wega mũno no na kanya mũkũ ũraikia kanini nginya 50 ũraikia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa andũ aya 50 angĩongerera ciringi 35 nĩ agũra ndaipa ũguo ndĩagwo nĩ kũhũthio na hanini tũtirenda kũmũiga haha mũno ona ũtiga tũmũkoria aikarĩire thĩ o hau nĩ tondũ ningĩ akoma mũno gũkoma mũno ti kwega mũrwaru ndendaga ningĩ gũkomio mũno Jackson nĩ atũikĩrie 500 Jane nĩ atũikĩrie 2,000 na Jane maingĩhire Ruth nĩ atũikĩrie 300 na no tũthiĩte wega mũno makĩria koguo tondũ process ya mwĩtĩkĩre tũrĩkia nĩgetha eherio to process ya kũmuoya no wĩra process ya kũmuoya haha rĩ nĩ wĩra nĩ karũgendo rĩu koguo mũngĩtũmanga na ihenya rĩ tũrĩkie rĩ nĩ ekũhota kweherio tũtingĩmũheria twĩ kamera-inĩ
Stella nä twikire ciringi 3,000 thengiå må no makä no na rä u må ngä hä ka hä ka å guo tå thiä na ihenya rä twakinya 2,200 no acio angä megå ka twaima nä megå thiä na mbere na gå tå ma tå tä kuga atä icio merä nä cio tå rabatara tå tå batara mbeca nyingä tå kahoya Ngai ningä itigakorwo i nyingä na NHIF tå kahoyaga tå rå gamä rä ra o handå nä tondå nayo nä gå tå teithia arä ciaku nä ndoiga nä cioka Ngai witå akå rathime må no makä rä arä wa cira ciaku nä cioka. May God bless you so much na kuonekanä re rä u koguo tå ngä hota gwä ka atä o na ihenya må no nä getha tå hote kå mweheria hau rä nä hangä akorwo he hega na Ngai witå amå rathime må no. Steven nä kie ciringi 200 Ngai witå akå rathime må no makä ria twatigia ciringi 43 cio twatigia tukinye 200 hari icio 43 ri tuongerere kanyamå nä getha tweherie mamu haha atige kå noga. 0706 8233 18 0706 8233 18 nä getha å horo å cio korwo rä mwega na tå ngä hota gwä ka ngoguo na ihenya nä nä njå nä tå kå hota kå mweheria haha. Meri å thä nä ikia ciringi 400 Meri å thä Ngai witå akå rathime o hamwe na ariå othe marathiä na mbere na gå tå ma ona niä kaitaga ndire ciga cukuru gaka nä kahå we cukuru gaka thikarä ti kahå thå na rä u å horo å cio akä rä mwega na andå a Naikuru twä within må tiga gwä tua atä må tiramenya tuä gå kå må tiga gwä tua atä må tiramenya atä twä ne Gata Bridge ithe twandugire ndå ä Naikuru rä u no igua rä u ona nä ndä roe nä rangaranga no rä u rä ä rambindi mamå rehe ndangä ikare wiki ä rambindi aikare kwä mwarä nä gå kå nä gå kombora onake no kombora akoragwo akomborete naingĩ no gũkombora na rĩu ndarĩ wĩra na inyuĩ mũtirĩ wĩra Ngai witũ nĩ ekũmũrora hata kumĩra mũndũ haha mwĩre amũrĩhĩre nyũmba mĩeri 5 inya ici nĩ hinge inyake nĩ hinge tũraugire ambe hingwo tondũ tũtikĩrĩ na otherwise mũtikamake harĩa mũndũ kumĩra hau njiguire nyũmba ya mamu nĩ hinge na nyuno mũrabatara ũigua amwĩra reke ndĩmũrĩhĩre mĩeri 5 kana mwaka mũgima you never know reke ngwĩre nĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai atua gũka gwaku oka agacobu mathĩna mothe akeheria ndwari agakũhe finance nyũmba ta ĩyo ĩkarĩhĩka niĩ nĩ njũĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga na nĩkĩo atendaga tũkorwo na guoya nĩkĩo wona akĩmenereria guoya ũguo na guoya nĩ kiugo kĩgwetetwo Bible-inĩ maita matarange we guoya tũtiendagwo tũkorwo naguo. Mary nĩ atũma 500 Jenny nĩ atũma 150 300 mangĩ nĩ moka na Equity Eunice nĩ atũma 200 Grace nĩ atũma 250 na Rose nĩ atũma ciringi 100 na no tũthiĩte wega mũno makĩria mũndũ wĩna ngiri yake hau 2,000 3,000 5,000 nĩ atũikĩrie nĩgetha tũhĩkahĩkange tũhote kweheria mamu haha ndĩmeraga ndĩmahĩkahĩkaga ũguo ngĩmeteria irathimo tondũ no ona ndĩrakũhĩka ũtũme irathimo na hati harĩa atĩ wĩiguaga ici nĩ irathimo iria tugaga atĩrĩrĩ ti cia kwĩga gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩa maandĩko nĩ matwathĩte tũheanage nĩ tondũ harĩ no igua nĩ harĩ ibuku rĩa mawĩko he ibuku rĩa muoyo ibuku rĩa kĩririkano na ibuku rĩa mawĩko koguo mũkristiano na igue Pastor Ngaro yoiga intercessors yothe matuĩke andũ a kũheana to kũhoya to caitani akwatakaga to nĩ wĩka weakness gaku nĩ ũhoyaga mũno no ndũheanaga rĩu koguo nĩ wega andũ marore hau tũikĩrio ngiri nĩ Lucy Priscilla tũikĩria 4 Mary ũngĩ atũikĩria 5,000 Mary ũngĩ atũikĩria 500 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mary na tũigua nake etagwo Mary nĩkĩo ũrona Grace ya Mary ĩbũrũire ũguo ngiri kuma kũrĩ Dorothy nĩ yoka 5 kuma kũrĩ Lea nĩ moka na no tũthiĩte wega mũno makĩria Mary ũngĩ nĩ ikia 200 nĩreke ngwĩre na tondũ nĩ araigua hĩndĩ ĩrĩa akahota kumũkania kwaria rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ekumũkania rĩ ndona ahota kũrĩa ona nginya kwaga hinya mwĩrĩ no ũremwo nĩ kwaria ahota kũrĩa twamũtwaragia thibitarĩ rĩ nĩ agacokeria ngatho Mary specifically Mary o hamwe na aya angĩ no Mary nĩ monekana nĩ ũndũ ũcio no maũkua na njĩra nene mũno makĩria na no ũrigwo kaĩ Mary mekwĩroragĩra ingĩ atĩa na ndiũ kũrĩa Mary Furugu athiĩte egũkũ
na nä må gå twä ra kä rä a gä tå maga muoka Kenya rä u nä mona kä rä a gä tå maga twage ndata ithä nona kä rä a gä tå maga twage ndata moka Kenya batihotaga kå ingä ra online no mera kå rä a nä maingä raga na nä ngwenda kå he pole må ndå gwä two Queen Esther he må ndå wao kuite na akahingä rä rio kå rä a Agakani na ndäigua mbirå ä ratara 10,000 o må thenya Ngai witå amaririkane må no harä må ndå å ngä bandå må rata witå na nä cambäki witå må no he å ngä wä tagwo Mũmbi nao nä marakwä rä irwo nä nephew yake maramå thikä rä last week Friday na tå no cambäki witå tå må he pole ona Nightwood Gaming nä makwä rä irwo nä youngest sister wao Ngai witå amahe thayå nä cambäki aitå na nä njå nä må iguaga tå kä magweta haha onao tå maririkane mahoya-inä hä ndä ä no matigä two nä endwa wao Ngai witå arokaga kå marora harä må rata å ngä wä tagwo Jane nake nä atwä kä re ciringi 1,000 arä kå rä a IE atå mana Sendwave Joyce nä atwä kä rie 200 Jesse atwä kä rie ciringi 1,000 Esther atwä kä rie 1,000 Eva atwä kä rie 1,000 Mary aikia 200 Lea atwä kä rie 500 Dorothy 1,000 na no tå thiä te wega na tå thiä te wega piå ngwa ngiuga tå thiä te wega rä na tå thiä te wega piå Ailing atwä kä rie 300 yes nä nona andå a Ngai gwetha irathimo ta imagine wakora andå makä rä ra wa matiga magä theka ä ti miujiza wagä coka waiga ndå rä må gaithie nä Kristo horo å yå å kä rä må gaithie nä Kristo horo å yå å guo athiaga agatiga eka wega rä onawe wagä tiga weka wega mamu onake mwä rä wake gå kä ambia gå cenjia ĩni mwä rä wake nä gå ambia gå cenjia no nginya ambä rä rie kå hona tå nä twatangatha twatangatha å honio akorwo mbeca nä ironeka na nä aronekana nä aranoga tå tie nä aronekana nä aranoga ici nä aranoga tå ngä rä kä tie no kå mweheria hau tå rä u thä na twä live å tå tingä kä ra maå ndå macio live tå tigä tie rä rä twatigia ngiri rä rä twatigie ngiri 26 tigetie ngiri 26 andå a Ngai ä tä kä ra igå tå ikä ria na ihenya må ngä hota na Ngai nä kå må rathima tå mahe ndagä cigana ndagä 10 tå mweherie hau nä njå ndagä 10 cio ngiri 26 nä gå korwo cionekana ndagä 10 tå mweherie nä getha atige kå noga Jane atwongerera ngiri 2 nä getha ndagä icio citå icirange Eunice ciongerera 50 Grace ciongerera Mary ongerera ngiri rä u koguo no tå thiä te wega må no makä ria korwo andå mahota gå tå ikangä ria na ihenya Ngai angä mahotithia rä no tå mweherie hau na ihenya nä getha å horo å cio korwo nä mwega tå tigä tie ciringi ngiri 24 tå tigie ciringi ngiri 24 nä getha na ngiri icio 24 twacihe ndagä 10 nä njå nä igå korwo ikinyä te nä getha tå mweherie haha ahote kå hå må ka no nä njå onake nä arakena ndå rakena mam ndå rakena nona nä arathiä te kwari nä ndä wame gå ikinya hwainä nona gå ikinya hwainä egå gå akiumå kania no ginya hwainä egå gå akiumå kania nä egå gå akiumå kania gå ikinya hwainä tondå rä a tå ingä rie haha rä tå ingä rie na å honio na tå ingä rie na anja rä u koguo namba ya ä rä a må ndaikia Kenya nä 0706 82 33 18 0706 82 33 Jane nä atwä kä re ciringi 700 may God bless you so much na tå ngä hota gwä ka kaå ndå kau na ndagä 10 rä by thaa 9 na ndagä 10 mathaa ma Kenya tå korwo tå kä eherera ona må ndå wä na ngiri ciake 10 no atå ikä rie må ndå wä na ngiri ciake 5 no atå ikä rie må ndå wä na ngiri ciake 20 no atå ikä rie tå rä kangie na ihenya nä getha tweherie mam nä ruo rå nene kuona mam wa må ndå akä girä ka ona niä ndaigua hinyä rä rä kä ire tondå onokorwo ti mami witå rä kuona akä girä ka å guo ndå ngä kena tondå no tayua mam Anne nä atwä kä rie ciringi ngiri 2 Mary nä atwä kä rie ciringi 200 na thengio Mary må rathimwo bandå ona ngä rathimithagia arä angä Mary må rathimwo tondå nä mwanyitä rä ra rä twa rĩanyu na njä ra nene må no må no må no må no makä ria ona ndiroä twä rå ragä rwo nä Mary aingä å guo Cecilia ciringi 100 nä cioka God bless you so much asante sana thank you
Right. Thank you. Okay. Hewe kiga netagwo Alice. May God bless you so much. Ugetagwo Beth ni atukire ciringi 200. Thank you. Kanya mukaria Ngai gukuhotithia igatukirikira ndeka icio 10 mam tuhote kumweheria haha atige kunoga 0706 823318. Amen. Mam ndugeria kaundu mumero wakwa ndiragirwo ni ungarire. Ni wega Ngai, ni wega Baba, ni twikite hinya witu, ugatuika theri witu, twatamoka na iguru, tukoiga Ebeneza. Rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai tuge, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai, ciothe cia Shaitani, minyororo yakwa ngoma, roa roiga itire hinya, Jehova nĩ mũhotani, twanĩrĩre tuge ithuothe, Jehova nĩ ahotanĩte, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai tuge, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai, rekei Ngai atwo Ngai. Ngai netĩtwo Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ mĩnyororo yothe nĩ mĩhote. Nĩguo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na tukamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhokeka ona mũthenya wa ũmũthĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bamĩrĩ ĩno ĩragerera. Ti mũndũ wendaga gũtũra mũtũrĩre wa maithori, no nĩ harĩ maũndũ moka magakora mũndũ akarĩra, na kĩrĩro kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana ũritũ woka nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũhutĩtio. Ithuĩ ona tũngĩmwĩra nĩ tũramũiguĩra tha, no tũkorwo tũkĩmũhenia tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhutagio direct. Ona kwanja mũndũ ũratinda na mũndũ ũcio akoragwo ahutĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Mũratha wakwa ũgwĩtwo Ezekiel Nguyo aranjĩra nĩ gũtũma 5k within 1 hour na gũtũma na Western Union. Producer wakwa nĩ orire na rĩmwe ndĩrona tũkĩhata, ũguo nĩ wega tũng'eteria nĩgetha ũguo Ezekiel Nguyo nĩ gũtũma na Ezekiel I don't know kũhũthĩra namba ĩrĩkũ. Ezekiel Nguyo nĩ ũkũnjĩra namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kana ũkũhũthĩra ĩno ya 0706823318 nĩgetha wona weka atĩ ũnjikĩrie MTCN number ndĩmatũmĩre nĩgetha mahote kũruta nayo. Nĩguo Ezekiel ndĩreciria angĩandũmĩra ndĩmatũmĩre ngiri icio 5 andũmĩre, tondũ maũndũ maya ma Western Union ti andũ aingĩ moaine namo, na still nĩ ndĩkora nginya niĩ ngĩaga time ya gũthiĩ gũciruta. So Ezekiel Nguyo ingĩ-prefer ũcindũmĩre ndĩmanengere ciakwa ũndũmĩre arĩ we, tondũ niĩ nĩngũhota gũthiĩ Western Union icio nĩ ũndũ wa gũkĩhũthia ona mathaa. Pauline ngiri 200 nĩ cioka na 200, Lucy 200, Catherine 300, John 100, 400 Ruth, 100 Margaret, 100 Mercy, 200 Cecilia, 500 Mary, 150 Lucy, 500 Hannah, 200 Beth, 100 Alice, 100 Cecilia, Mary 200, no tũthiĩte wega, and of course 2000 Benedict, no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria. Ndeci tũtigĩtie ngiri 14. Yes, tũtigĩtie ngiri 14. Grace 150 nĩ cioka, thank you so much. Tũtigĩtie ngiri 14, only 14,000. 14,000 na twatigia ndagĩka 5 twehere haha. Twatigia ngiri 14 na ndagĩka 5. Na Cecilia nĩ atũhũthĩrire tũtũmĩra ngiri 4 na 4. Ũguo ithuĩ tũtigũkĩra twatigia ngiri 10.
twatigia 10,000 na ndagika 5 10,000 na ndagika 5 na turenda kuonia nginya andu aria mari guku uria Ngai ekaga ati no mukorwo mutangikite acoke oke o rimwe murigo Ngai turatangikaga niki utuku guthi ni aramenyaga nona koguo aitu ni mwokeku Esa ni tuma ciringi 500 gututigia 9,500 tigia 9,500 9,500 nicio twatigia 9,500 na no tugithiete wega muno makiria 9,500 nicio twatigia niketha tukorwo tukirikireria na tugacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ti kawaida ana sio kawaida ona gukira uri mugima yeraga andu angi ona guthie kioro ti kawaida ni mundu ukira rucini enogorete ageci kwinogora ri ndwihe mundu ungi ukira arimo ni kwinogora no wakira we nogora wiciria ni kawaida wakira wa thikioro ugeciria ti no kawaida ona kuoku kou ugeciria no kawaida atiri yoga kuoku ni gukigahia ti kawaida ure njukira ndi mundu ukira ikitie miringiti kwa njocereirwo kaingira bafu Baruthi ni ndirakorirwo ndi handu na ndirona ona hindi iria wonaga kimira kikiuma ti kawaida ndirakora mutumia na aranjira mwana wake ndamiraga na kumira gwake ni ndawa kuigua ati kumira gwake ni ndawa koguo umenye hindi iria hitu anona ciana ina kimira na ugakuma kana ukona mundu ukonanagiriria ena kimira handu ha kumwira arute gukorwo nakio tu ti kawaida ni kuri andu makoragwo na thu kaigua mundu nginya ni aranunga thithino ona ndukamenage andu amanungaga thithino ndu kuri na andu matara guthithina ndeigua ati nginya mwana tucio nginya guthithina ndathithinaga ndari na grades icio cia guthithina uguo guthithina ti kawaida riu niho ndiramenyire atiriri kaundu gothe ke mwiri-ini waku nginya riithori ti kawaida riria riraitika cokia ngatho riria rirauma nigetha maithori moime riu koguo nie nguona kindu kiria giothe twetwo ni Ngai reke tucokagie ngatho na tondu njikanitie na arwaru a cancer aingi manginyua ndawa icio cia cancer muno ri ona utuike na wahona ri nduhotaga guthie kioro ibide gonywe ndawa nigetha uthie kioro ugu nginya guthie kioro ti kawaida ndu matige kuoya maundu tari o kawaida tu matige kuoya maundu tari o kawaida na uhoro ucio korwo gugu mundu ni wega ona ukira rucini akaririkana gucokeria Ngai ngatho ni tondu ti kawaida kwarahuka magite twikirie 300 Lois 200 and 200 Caroline 500 Esther 500 na Pauline 300 I mean 3000 Naomi 250 so tuthiete wega piyo na ndarutheriria wega twatigia 6,000 twatigia 6,000 nigetha turikie uhoro ucio 0706 82 33 18 0706 82 33 18 0706 82 33 18 Monica Muthoni Muiruri ini ni guci tugikite uguo no kuriki niga tweherie mamu haha tukimenyaga ati twacoka Nairobi towe ni agutukora nigetha arigitwo na uhoro ucio korwo ri mwega twacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio uguo ngiri icio 6 cingiingirite no kuhinga nigetha mamu uhoere andu aya othe matuma uhoere awa mamu na nigetha tuhinge wow andu ana Nakuru tweria tira mugitwira ria twoka Nakuru ni mukaria ranji na matiraria na chini muti uko ri o waine mundu akwira ni nyonire muma Nakuru no koma fine no ndona video ro ri no koma fine igwe ndona video ro ri muinukite inywe ai ndiramuona wega andu ana Nakuru mwambie gutwira ati hihi Baruthi agaki ugo ugo ri wow tuthiete wega biyo tuthiete wega muno makiria cingiganite no kumeria abapendo mutikaria no twina uhiki wa Grishon na Nancy ni gukunia aria twaingiire tugithie kwa Grishon kwa gwitagwo mairo kana ni 7 kana ni 4 kana ni 10 no ta mairo 7
Ĩndo Bairũki. Na ũguo gĩthiĩ kai twĩrĩ gũkũngũĩta gwate. Tagwo mairũ cigana ona be. Menya nĩ mairũ cigana ona. Mairũ 10 ngwĩciria kwa Nancy nĩ mairũ 10 na no menya Nancy ndaragia na ndaiguaga mena Grison tũrakĩbangĩra ũhiki. No nĩ macemanirie. Macemanirie Facebook Makĩiguithania. Rĩu ngũrie we ũingĩrĩte Facebook no wĩcirie atĩ mũndũ ũrona hau ndararia tawe. Ona ũrĩ weciria. Mamenyanire na kande kiuma nginya Nairobi gĩũka nginya gũkũ kuona mũirĩtu. Magĩbangana o matekwaria na matekũigua magĩbangana magĩũka na makĩonana. Ũke nĩ mareka ũhiki rĩu nĩ tũramabangĩra. Na andũ aya ũrona haha merutĩire indo nyingĩ. Na ti moĩ nĩ Ngai. Makĩheanĩte ngiri ngwĩciria citwĩkĩte 300 ma 50 tũtaranĩirie nginya iria itũmĩtwo thimũ-inĩ ciao. Around 350,000. Na bado tũtirĩkĩtie. Na Bonfire nĩ onire nĩraheanire holiday. Nĩ okire studio na akĩheana holiday ya thikũ 5 nginya ndege nginya kũrĩa magakoma free of charge. Na maheo nginya photographer. Bonfire tarathimwo na andũ arĩa angĩ othe merutĩire. Mary nĩ atwĩkĩria 3,000. Charity nĩ ikĩigana. Rosemary nĩ ikia 500, Mary nĩ ikia 200, Nancy nĩ ikia 2,000, Rose nĩ ikia 150, ngiri ĩngĩ ya Veronica, ngiri ĩngĩ na 500 cia Mercy, Edith 500, Naomi 200, na rĩu ngwĩciria twĩna ciringi 2,000 na 200 memwe 200,001. Wow. Waikia ngiri cia kwithano icio nĩ 205,000. Wow. Thank you. Amen. Me mũndũ acire thimũ yake nĩ thũku tondũ ndĩratũmagĩrwo mbeca. Nduga kumbe thimũ yakwa ĩrarĩ njega. Ĩni rĩu ariũ kiugo kũrĩ andũ aya. Kamũiria Virginia kĩarĩtia. Niĩ Kenya njuge wa mbere ona ndiretĩkia. Nĩndakena. Ndĩracaragia ngiri icio 2 ngahũrĩra andũ ona ta 50. Ciothe ciacangwo igakinya 500. Ngĩcokeria mũndũ wothe watũririkana ũmũthĩ ngatho. Na rĩu ona ũmũthĩ ngũrara wega mũno. Ndĩna hopes mam nĩ akũhona na ngakena mũno. Amen. So, thank you so much. Na nĩngwenda anko ũmwe. Okay, kũndũ kanini. Tũtambe tũkũ excuse hanini. Au ũrũkĩra haha ũguo. Aya. Good. Anko ũkĩrepresent anko acio angĩ. Okay. Nĩgetha ũkĩarie kiugo. Yes, na no gĩtwĩre ũyũ ũrwarĩte no. Okay. No wega njambe ngatho cia mwanya. Nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkĩte gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ wa my sister. Ũrwarĩte nĩ my sister. Yes. Nĩwe ũnyumĩte thutha. Etagwo Mĩro Wangui Mũkuha. Ningĩ etagwo John Wachira Mũkuha. Okay. Na tũngĩcokia ngatho cia mwanya kuma rĩrĩa mũgĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩguo. Kana kuma tacokere producer nĩ mathire. Tũtiramenya ũrĩa mwana ũrĩa wĩkaire. Okay. Tukĩarĩria. Okay, ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa hau mwatũnyitĩrĩra. O harĩa mũgĩkũyũ augire atĩ ĩtarĩ hinya inyuaga mũnju. Nĩguo. Na tondũ gũtirĩ ndũ wĩ bata ta kĩrĩkĩro kĩa ũndũ. Nĩguo. Ithuĩ tũngĩamba gũcokia ngatho cia mwanya. Hau mwatũkinyũkithia ingiuga arĩa othe ma play part ĩyo ya gũtũma mbeca icio. Ngai arathime o mũndũ na ihinda rĩake. Nĩguo. Inyuĩ mũkĩte gũtũnyitĩrĩra kana inyuĩ mũiguĩte mũkayo ũyũ. Ngai wa amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Nĩguo. Tũngiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jabez aramĩirio mĩhaka rĩ, ona inyuĩ mwaramĩirio mĩhaka. Okay. Ona hetwo ũngĩ tũtarutagwo. Okay. Tũthiaga gĩcagio. Okay. Handũ handĩho wenda kwĩrwo rute na inya no ngũria kana nĩ ũkarutaga gaku. Nĩ tũkaga atĩ thĩna. Ona rĩa gũthiĩ kanitha nĩkarutaga. Okay. Ngauga Ngai wa amũrathime arĩa othe maratwĩrora thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya my cousin. Yes. Njuge Ngai wa amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Na arĩa othe maigua mwĩtano ũyũ kana arĩa othe magũthiĩ na mbere na gũtũma mbeca icio. Ngai wa amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Ona hau hatigarĩte rĩ, tũkuga atĩ Ngai no agũtema njĩra na weka maũndũ mega.
koguo inyuĩ mũgĩcoka Nairobi tũkũhope ũira wa my sister mũkinya Nairobi rĩ ona ambulance ĩyo rĩ tũkũhoya Ngai ateme njĩra tondũ kũrĩa guothe tuonaga ta gũtarĩ njĩra rĩ Ngai nĩatũmaga kũgĩe njĩra na maũndũ ma mothe magatuĩka ma kũgĩa na njĩra rĩ ti ũhoti witũ na ti hinya witũ ona ti kwĩrutanĩria nĩ guoko kwa Ngai kuonekana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa maica maitũ nĩ tũgũtũra tũririkanĩte thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũkĩte gũtũnyitĩrĩra na arĩa othe ma play part ĩno I know mũgĩcoka thĩinĩ wa ciikaro cianyu rĩ ira nĩ mũgũkora Ngai ekĩte maũndũ mega na mamagania Ngai wa amũrathime na mwĩka maũndũ mega ona my brother acio angĩ arĩa othe ma play part ĩno kana arĩa othe tũhotete kũnyitĩrĩra mwena-inĩ ũcio nĩ ingĩhoya Ngai wa muoyo amarathime na meke maũndũ mega ithuĩ tu tũngiuga no tugire Ngai wa muoyo tondũ ũrathimanaga rĩ na nĩ waikanaga maũndũ mega rĩ Ngai wa muoyo akamathime na mwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Very good. So ngũciria tũgũkinyia hau Virginia tatahega thimũ kau nĩgetha na kũrĩ arĩa angĩ othe megũtũma ũtukũ tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ megũthiĩ na mbere na gũtũma Ngai witũ amarathime mũno makĩria ona inyuĩ nĩ tũkũmũhoera no twage kũmũgweta tondũ hihi mũkũtũma tumĩte haha no Ngai witũ amũrathime akina Charity, Susan, Caroline na arĩa angĩ othe Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na arĩa mũgũkorwo rũgano rũrũ na mũhutie na mũtũme ona arĩa mekwaranĩria na ũrĩa gwĩtwo Monica ngũciria no ndĩhoe mamũhũrĩre marangie nake mamũmĩrĩrie na tondũ nĩnjũĩ marĩ ona tũmathĩna tũigana ũna ndũ ici twetha nĩ cia ndwari marĩ ona tũmathĩna tũigana ũna mũndũ ũngĩhota kũmahũra njeki rĩ nĩ mekwaranĩria nĩgetha akĩoe tũmathĩna tũrĩa natuo nĩgetha akĩhote kũmahũra njeki na no maũndũ nĩ mekwagĩra matikamake rĩu rĩ ambulance nĩ njũĩ nĩ kuonekana ĩkorwo wĩ Nakuru na no ũhote gũtwĩra ũrĩa tũngĩona ambulance namba yakwa reke ndĩmĩkĩre haha 0798008008 no ũnginyĩre no ũnginyĩre na ũnjĩre ũrĩa tũngĩhota gũteithĩka na ambulance nĩgetha ahote kũheana riboti gũkũ ona korwo ithuĩ nĩ tũkumagara by rũciũ kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ahote kũrehwo gũkũ kana kũrĩa Kenyatta acugurikĩrwo ona ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na Ngai tondũ etha rĩ ekũigua wega sawa sawa mama ekũigua wega. Thank you. So on behalf yake njuge mũrathimwo mũno makĩria tondũ no ende kuga mũrathimwo no ndehota kumũkania tondũ ndarahota kwaria nĩ njũĩ nĩ uga mũrathimwo na Ngai witũ agitĩre aciari anyu harĩa hothe marĩ na matikanarware mbegũ ĩyo wahanda matikanarware nĩ ũndũ wayo. May God bless you so much. Virginia Kondohoe nĩgetha tũkĩrĩkia Kenani mbere ya hoe njokie ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa online family nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte more than a family. Ngai arotũra mũrathimĩte mũno thengio nĩ tondũ mũndũ wothe woiguaga akahutio na acoka aririkana nĩ arĩ mũciari kana acoka onawe mwenyewe eririkana kana ciana ciake akaruta kanyamũ karĩa nako Ngai wa mwaro tũra mũrathimĩte na on behalf of the family thengio mũno nĩ tondũ wa kwaga gũtiganĩria mamu nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno manakorwo mena mathĩna ma mũthemba ũcio na mũndũ agatiganĩria mamu wao na mũkona atĩ majirani nĩo maroka kũmarũmbũiya koguo uncles na ciana cia mũtumia ũyũ onacio nĩ twacihe gĩtĩo rĩu koguo reke tuge nĩ wega mũno makĩria thengio mũno barũthi wa thayũ nĩ tondũ wa gũkuaga mĩrigo ya andũ arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ tondũ ĩyo nĩ mbegũ ya Ngai yahandirwo thĩinĩ waku na ũndũ ũcio noguo ũngĩtũma Ngai akũrathime mũno makĩria koguo Ngai aromũrathima na Ngai atwĩke wega koguo mũtambo waku ũrotũra na Ngai arotũra ũhete biba arotũra kũhete sponsors agũsponsor mũtambo ũyũ nĩgetha nayo ũtũre ũnyitĩrĩire andũ arĩa angĩ nĩguo ngari ndĩkanage maguta ona ndũkanage kĩndũ gĩa gũkarĩa na nginya family yaku thengio mũno wa Nyambura nĩ tondũ wa ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra ona ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩria athuri ao marute mawĩra marĩa ũrutaga tondũ mekũona tarĩ kũnyararwo tarĩ gũconoka no Ngai wa mwaro onake aromũrathima no ndũkanakĩage kĩndũ gĩa kũrũgama na family yaku na maũndũ marĩa twĩkagĩra manene rĩ Ngai arokũgeithia maũndũ macio. Koguo ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehe na ona gũtũhe ihinda rĩaku na toguo ona nĩ ũsupportaga magũta-inĩ Ngai witũ akũrathime mũno makĩria
nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe ngari ici citũ kumagara gũthiĩ gwĩka maũndũ ta maya rĩ ĩbindagwo mũndũ acoke mũhuko koguo njokie ngatho tondũ nĩ ũsupportaga na wĩ among andũ arĩa magĩsupportaga ũcoka tũkũrathime mawĩra maya matihota kũrutĩka tũtarĩ na services icio na rĩngĩ ona nginya gũkua andũ a wĩra equipment koguo ũngĩaga andũ maragũsupport nĩ ũkinya handũ ũkakwama na tondũ gũkĩrĩ andũ meyumĩragia Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na mwĩke wega na ona kũrĩ partners ciakwa othe wĩra wa partner ũkorwo wĩ mũhũthũ tondũ partner no wa gũtũnyitĩrĩra tũhote kũruta wĩra ũyũ tondũ ithuĩ tũtiũka haha tuge atĩ tũrenda mbeca tũgũtikĩrĩ ũndũ ndũrĩ na andũ arĩ kana kĩ no rĩu andũ acio matũnyitagĩrĩra partners itũ rĩ Ngai amarathime tondũ nĩo matũmaga maũndũ ta maya makinyanĩre nĩo maratũma atĩ tũkona kĩci kũraihu na tũgabangana rũciũ so Ngai witũ amũrathime mũno Ngai amũrathime mũno na tondũ nĩ njũĩ Virginia Wangari TV nĩ mumĩrĩte Fee of Patience na Morning Glory TikTok Virginia Wangari TV thank you for your support na nĩ ndĩmwendete mũno na tũtũranie twĩ ngoro ĩmwe rekei tũhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Mwathani nĩ twakũgatha na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega thengiũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũrĩa twarahũrire thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa twararirie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twacoka gũkinyanĩra Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa watũgegia Jehova thengiũ Mwathani nĩ gũtuohorera mĩhuko-inĩ ya ndungata ciaku Mwathani thengiũ nĩ arĩa magũikarĩte hau makĩhoya Ngai magĩtũhoera favor thengiũ nĩ arĩa matũhoyagĩra hinya wa mwĩrĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mbara na maũndũ maritũ Mwathani arĩa othe makuaga mĩrigo itũ Mwathani ũromaririkana Ngai mũciĩ ũyũ nĩ twacokia ngatho Ngai tondũ baba witũ nĩ twakuona nĩ ũmendete awa mũthingu ciana ici Ngai witũ ũromaririkana no meke wega Ngai ũtungati ũrĩa matungatĩte mamu wao baba Ngai witũ ũrotuĩka wa gũkũhutio maririkane Mwathani we nĩ woheanaga Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ndĩronire ũkĩhe nyũmba ya magegania Ngai ona aya Mwathani ndĩna ũira atĩ onao nĩ ũkũmahe nyũmba ndĩna ũira atĩ mathe witũ nĩ ekũhona Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wonania ishara yaku Jesũ atĩ Mwathani Ngai witũ wĩ mũheani iria ciothe wohora Ngai baba ũrocicokia maita igana na igana Ngai mũndũ wothe wohora Jehova Ngai ona angĩ meima kũrĩa na angĩ mauma mawĩra maritũ Mwathani ũndũ ũcio ũrohutia ngoro yaku Ngai ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia Ngai tũkiumagara Mwathani ũrotũririkana ona ithuĩ tũtigire maũndũ maingĩ Mwathani ona tũtigire ciana citũ Jesũ awa mũthingu maũndũ mothe tũrũgamirie Ngai hamwe na online family Mwathani ũrotũririkana na ũrotũiguĩra tha Ngai witũ mabataro ma ngoro citũ Mwathani ũmoĩ Ngai witũ ũrogomana namo Ngai nĩ tondũ nĩ kũrũgamia tũrũgamagia mawĩra marĩa tũrutaga Ngai nawe ũgatũiguĩra tha Mwathani nĩ twetĩkia Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ Mwathani tũgĩcoka mũciĩ ũyũ tũrĩũka gũkũngũiya nĩ ũndũ wa ũhoti waku Ngai na arĩa othe makũririkana Miriam na family yake ũromeka wega Ngai ũromũtũmĩra araika kuma mĩena yothe Ngai mama support Mwathani ona sister ũcio ũngĩ wake Ngai baba witũ ũcio wĩna hinya wa kũruta mwĩrĩ wa kũruta wĩra Ngai witũ ũromũhingũrĩra mĩrango yaku Ngai nĩgetha baba witũ ahote kũrũgama na family yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twacokia ngatho na nĩ tũkenete tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga kĩgĩna kĩrĩa kĩarutwo Mwathani nĩ njũĩ nĩ kũrĩ caitani ya mĩhĩrĩga yothe Ngai no twathaithana Ngai wathane mũthamaki Ngai ihũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire Ngai na itikahurunjũke Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ imateithie nginya macokie ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen. Wow, so thank you muno Rahab, akina Jane, akina Rose, akina Naomi, Susan na arĩa angĩ othe we watũma ciringi 50 kinya ũrĩa watũma ciringi 11,000 acio othe Ngai witũ mũrathime mũno mũno makĩria kanyamũ gothe watũma Ngai witũ akuonekanĩre na kũhe kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha na mbeũ ĩyo wahanda nĩ gũkagĩa andũ makaga toro ona andũ makeima ranji nĩ ũndũ waku o ũguo we ima ranji ũtugane gũkũ. God bless you so much. Asanteni.